Njoragano ni ikoretwo ciongererekete muno bururi-ini witu wa Kenya. Ica-ini ikuhi ni mundurume uranyititwo atinangitie uria urekwirwo ni mutumia wake na akamuikia bagi-ini. Nike muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya uge waku turakorwo tukimurika uhoro wigie njoragano na wongerereku na kimako giacio thiini wa bururi witu. Ngunyite ugeni thiini wa tafarira ya uge waku retwa riakwa ni wa Karura Wanyuto. Nire akwa jeteka gitonga wa Wambui na tugukorwo tukiurania hi niki giki giciongereria njoragano gukorwo ikiongerereka guku bururi-ini na makiria ma mothe gia bata muno makiria wa Karura ni kihonia gia kurugamia njoragano iria ikoretwo igithie na mbere na makiria kuri andu ethi na ma mothe kuri airitu na atimia anini. No mbere ndaya tuingirite ndereti-ini yo ya bata wambe wa mukire mohoro ma thaa 5. Na tukiingira mohoro-ini ni ati gicunje kia atongoria kaunti-ini ya Embu maugite maguikara thirikari-ini matekunyegenyuka thengia wa aikari gicigo-ini giki kumenereria utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza matongoretio ni Governor Cecily Mbarire maugite maguthie na mbere kunyita thirikari mbaru guku makiuria muingi kumarumirira niguo mahote gukinyanirio ni tafarira cia thirikari nginyagia matura-ini. Kenya ni mwe wetha andu mai thiini wa Central Kenya kana mai Western Province kana mai wakora kuothe mari ugoro wa mane ati twi one family na tuothe twagirwo ni gwikara twi kindu kimwe kuo ugoro wa gwitenga tukoga tutethia kaunti 47 thuothe turagwatanira na rais wetu William Ruto na deputy wake Professor Abraham Kithure tondu agenda cietu thuothe kaunti cionthe no uvoro wa economy recovery na uvoro cio wa development uvoro wa barabara uvoro wa manji no uvoro wa health na maundu mengi niga tukane gucenjia county cietu cionthe turauga uria urenda kuthie mwena uria arenda kuthia thie twe tutigwe thirikari-ri wa mundu no gacoka na maciaro make atwonithie umithio wake uria ona kuarari na twe tuonanie umithio wetu uria tuona kuturi lakini we are very very clear that we must deliver for him. Na tuthie na mbere ni ati borithi kuma Githunguri ni marethana na muonjori umwe uria urekwirwo gukorwo akiendia njohi cia ndugugio matura-ini ma Githunguri njohi iria igarurite amihuthiri na kumatua igege. Atimia aitura ria Karia na Ikino nio maumiritie gukumithia uhuthiri wa njohi ici makienda cienderio cia njohi ici kuhingwo na muonjori ucio gutacokirio ikinya ria kiwatho toria Charles Gikunga wa Kariuki aratariria. Atumia kuma itura-ini ria Karia Ikino ni maumirite kunegena kumana na gucokereria kwa uhuthiri wa njohi cia ndugugio iria irendio mugaru na watho wa unyui wa njohi bururi-ini. Njohi yo yambagia kwendio hakuhi ona thaa 11 na andu magitwara iria ndiri gukona riu barabara makomete barabara murakora andu makomete amwe mararuta kihuyu tondu na mundu ucio agithi kuria ndari agithi kunywa ndarire mare behave uru ona matiramaka tondu mekiria mahuthirite muni gututetutete ni gukorwo riu na thaa ici ona njohi ria turanyua ucio ti gututeithia aratuteithia ni gututiara atute na angikorwo irari ya bata gututeithia ri ndangirorire na giki orite na njohi yo ti ta njohi ni ta ndawa tondu magira njohi mutungi umwe mongagira mitungi iri ya ndawa riu yo ndiko njohi ikoragwo i ndawa. Kuringana na aikari aya mareatetio ni borithi kwaga gukinyukiria ikinya muonjoria umwe uria urekuirwo kwendia njohi ino thengia ya wathani wa matura gukorwo makimiugiriria.
uke uturescue thina-ini uyu tondu riu ni twikite too much tondu riu aya magithira ri na nio muraigua makitwo Gen Z mathira ri mugathurwo nia aciari marakinyire handu maroya mathigi tondu marathi anyitwo agathie kaheneana na mbia agacoka karekererio njohi iyo ni ta chemical ikoragwo ikiritwo na indo itari njega waigua njohi ta yo muthi wanyua ta ya rucio ukaigua njohi iyo ni yathi ya cenji. Komanda wa borithi Githunguri Mary Kaimenyi augite borithi ni marethana na muonjoria uyu uria ukurikanite ta Imelda wa Maitha uria kwa ihinda akoretwo arekereirio na bodi ya igoti ria Githunguri athitangitwo na mahitia otamaya ma wendia wa njohi njikirire mukana na kuna watho wa biashara ya njohi. Tukwihoya na ni tugukira turi anogu ne turetereire tuone ere thirikari igutwikira na nduri atwikira na itura ritiguthira twiroreire ithu atumia gikene ni ithu tuciara maternity ni ithu tuciaraga na riturona arume niki arume mundu na mundu angiruta riturorete ku na thirikari no iroreire riu aikari aya marenda wathani wa matura kuingirira na kuhura firigiceni cienderio-ini ciothe cia njohi makiuga uhuthiri wa njohi ino ugarurite amenyui na kumatua igege. Turakora tutigea ciana itirahota kurima ni kwaga itie na hinya ni ithirire ati sai handu hasa-ini njohi tondu ona wanyuka bureki ukona kindu kiega na gigati andu aingi muno ona mundu anyuite akaruta nguo wacoka kero ni anyitirwo to ti kindu kiega mwana ndari tiga kuiya tondu ni aramenya ati ona atwara kindu ku njohi-ini no kirigurwo mundu athia mugunda ona ndurutaga wira na ngoro njega ndugakore kariko gaku gathire wage gakuruga hwaini ndugakore nguku yaku ithire wira ucio niguo marutaga handu-ini ha Inoro TV kuma Ikino Karia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nao onjoria barabara-ini ya Uhuru gatagati ga tauni ya Thika riu maratara hathara thutha wa mwaki gututhuka nduka-ini imwe ya kwendia godoro na indo itiganite cia plastic. Onjoria ni matugiritie ruhonge rwa kuhoria mwaki ni kuguthuka kuhoria mwaki uyu utanatamba makiria. Ona kuri oguo kurari na uritu kiambiriria-ini kuona nyumba iria iratuthukite mwaki irigiceirio ni waya cia thitima kuria thitima irambire kurengwo niguo kuhotithia mihango eno guthie na mbere. Mimi ni hoka hapa Thika, naekanga mzigo yangu huku Cascade. Sijui kama imeshachomeka. Si hatukuwa tuna expect hii moto. Nimepigiwa simu kutoka nyumbani, nikaambiwa store kunachomeka. Nikakam hadi sasa sijafungua. Mimi niko na mashaka, juu sijui kama mzigo wangu imechomeka. Hapo ndipo nasomeshanga mtoto wangu. Hapo ndipo yani kila kitu mi usucceed kutokea hapo. Na umekuwa moto wenye hasara kubwa kwa sababu ukiangalia kwenye hilo store lilikuwa limejaa vitu na vitu vyenyewe vimekuwa vikichomeka vyote. Nilikuwa kwa hoteli kula, nikasikia gari ya moto zikilia na nikatoka nje. Kutoka nje nikaona gari za moto zikitembea. Kutoka nje nikaona gari zinaelekea upande wa Cascade. Nikakimbia nikafika hapo. Nikaona kuna moto mwingi sana, moto umewaka sana. Wakati nilipigiwa simu mimi nilikuwa kule Kiambu na nikaambiwa ya kwamba kuna moto umetokea mahali. Kwa hivyo mimi nilipiga simu kule kwa fire na gari ya kwanza haikumaliza dakika 4 ilikuwa imefika. Lakini ukiangalia pale kwa lile gorofa kuna ile stima iko hapo, ile high voltage. Kwa hivyo kukawa na changamoto ya wazima moto kuweza kufikia kwa lile gorofa. Lakini hatimaye wakapiga simu kwa fire, kwa power wakazima stima na hatimaye tukaweza kuzima moto. Tugithie na mbere ni ati andu atatu ni moragitwo na njira ya kuhurwo rithathi barabara-ini ya Toti guthie Kolowa kou ni muhaka-ini wa kaunti cia Elgeyo Marakwet na Baringo. Komanda wa borithi wa gicigo gia Kerio Valley akiaria na njira ya thimu augite aria moragitwo ni atimia eri na mundurume umwe na aria matafanetie ngero ino ni aici a mahio. Atimia acio marathiaga mucii maumite thoko mwena wa Kolowa, nake mundurume ucio ni mutwarithia wa nduthi kuria miri yao itwaritwo mocara-ini ya thibitari ya Toti.
Twabe twekirira gaturumo mohoro macio ma thaa 5 hau no mangi ni kumamukira wega na njira ndika-ndikiru muno makiria mohoro-ini maria maitu ma kurumirira ma thaa 7 gwa thaa ici riu tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi iria ithingithitie hakuhi bururi wothe igie njuragano cia magigi makiria kuri airitu na atimia na gicunji o kimwe makiria nginyagia kia arume. Studio-ini citu twina ataramu ro hamwe na atoria a mbara ici aria magokorwo magitutariria rugano ruu nigetha kumiriria we uri hau oro hamwe na kuhigania nigetha tumenye uria tungenina njuragano ici cieheriirie guku bururi-ini wa Karura wa Nyoto yathi ni giuke na mwaroni wako ni gatho gitonga wa Wambui muthenya wa umuthi turakorwo tukimurika maundu maria mena hahu na magigi marakorwo makihanika thiini wa bururi witu wa Kenya muno makiria guoka ni uhoro wigie njuragano. Ugenda gukorwo gitwariria ni kwitukira nyenda citu ciothe ciokinyaniria Inoro TV na kure muno wa YouTube watwandikira ntuko tukiona riendekithia riaku muthenya wa umuthi thiini wa mwaro wakwa ndina Diana Kamande Diana Kamande ni wetukina muthenya wa umuthi mwena-ini wakwa na ria ritwa riaku rikugwetwo andu aingi ni mamenyaga ati we wi mutoria na tondu ukiri haha muthenya wa umuthi ri karibu sana guku kwa Inoro nigetha tuhe rugano rwaku. Asante sana. Ni kwenda kwamba gushokia gatho kwi Inoro TV na mwiroreri wa Inoro na ni undu wa kunyita ugeni guku. Ni njuikaine ni undu wa kuruira ihoto cia andu aria magereire haro cia kimucii atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai no ti undu tu wambiriirie ni undu wa experience iria ndacemanirie nayo. Hau niho gwenda tukorwo tukiara muthingi witu muthenya wa umuthi ni tondu nitwenda kwiyuria kwambagia atia gwakinyia atia na mwiroreri uria atwirorera muthenya wa umuthi akorwo akimenya ati kungikinya haha ni bati gukorwo ngieherera hihi kwambiriria atia Diana? Kwambagiriria na kindu gitagwo ignorance. Ugeciria maundu mothe mekika ni kwendwo wendetwo kana kaundu gakorekwo ni undu ni wendetwo no he mundu koragwo akihumbira andu ni mehithanagira kihiko-ini na mehithanagira na kiugo wendo na mundu gwitwo mutumia ni mundu mwokoragwo very vulnerable ti uguga ati na gikuyu vulnerability ya mutumia koragwo iguru muno na ngwiciria nikio ona gutwika mutumia ni okuma kwao athi kwa mundurume tondu na mutumia angihika umuthe hwaini rucio kiroko wa mukora nginya kihato ki muci ucio agwa gwakwa kiria giothe arakorire kuu gwake tondu uria mutumia wired kana uria ombitwo ati umuthi ahika ni athie ni adiganirwo na ni anjiriria muturire mweru. So ni ndahikire na ndahikire mwaka wa 2003 tario kairetu kanini na ni gucemania ndacemanirie na mwendwa wakwa na akinjira ni anyendete akinyonia wendo na ni ndirikanaga hende citu twari na ifti ta hende no kwena Genzis ile twari mire kwena maundu ma mtandao tona mtandao agioka wa ngora hikite na ni ndirikanaga ni ndahikire na kiugo gwirwo thie ngacere uga ore kwera nginya mundu athire githei aginuka na agithi na mbembe ni nani nderirwo ngacere no ni ndathiete genuinely gucera ndiari no ndungi hakiri no riu mathaa mathire mogoketio nginya uguo ni kuga na ciari matiamenyire ati wathi kuhika aca riu mamenyaga thutha-ini. Alright. Ni wahika ni wekora kihiko-ini igigucoka ha gikorwo ati ni gianjia gucama uru kiari kiega kuringana na nie tondu nakiona ni murathie rege out gukigurirwo tu chipo mukare araji then rege kuma na kaundu ni agutwarire handu ni muguthia kugura kindu kina ni mutwaranire no na tondu tu tukoragwo tu very enticing ni tugucagiriria muno airitu na tukaguciriria tumia tondu mutumia ni endete ge feeling kiu gia kuigua he mundu uranyenda na he mundu unitikagira kia kana unumboyagia muno so ni kwari na feeling iyo and for me iyo yari love no ni ndokire kula ni kuri difference ya gukorwo ni wendetwo na difference ya gukorwo atiriri mundu ni gukuguciriria arakuguciriria niguo wingire tari hama yake athondekete kakuni gake wingire hau na twikarire kihiko-ini na ni maundu mothe ndoyaga menomo na ciugo iria tweragwo no na ithu tugikura ni tweragwo ciugo atiriri mutumia akiragiriria
mutumia no kuigua cũcũ makiuga ukaigua tata nginya ukaigua mo makiuga atiriri reciria guko gwa thoguo njikara ni kuria Bluebird no maundu ta macio ciugo iria wanacemania nacio so ukageria guci apply kihiko-ini giaku ona ko ni urona maundu matirathie wega na for me maundu matiathiaga uru ona ingerirwo na hiuhie cai maita matano ni ndari mutumia ngatha ndacokaga riko ngauhiuhia ngerwo njokere nguo ihurwo bathi wega ngacokera na ndiamakaga ndonaga ni uru ndonaga tari riu ni hindi kuhitirio riu ni hindi njigua ata ingigutha mutwe ndiuria atiriri ni atia ndekaga giguthukira ha giathuka ona giathukire na ndiamenyire to maundu mamwe ndamenyire thutha-ini maundu mekikite tondu thimu cioka ni okay nginya muthe ni ndire mutugo wa kuhutia thimu ya mundu so ona thimu cioka uguo atumia maugaga nganie muthuri wakwa ni areka ni ndiamenyire no na gwathuka ni gwakwa ni wendo wa twikire game igioka iguru biu ni kwagiaga kari riu kamutereka thina nikathira riu ona murango wa ngari ni kuhinguriro hinguragirwo kibeti ni gukuirwo urakuirwo but he kaundu urahithwo and tutiahitanitie gutiagaga maundu maria andu maugaga ni mukuhingicanira kihiko-ini no tutiahitanitie kwari 2013 mweri wena miaka 10 thutha-ini thutha-ini riu nona riu ni twikarire kwina tumaundu turoneka no ngaigno ona hindi ni kwenda ututaririe nigetha muroreri witu uratwirorera muthenya wa umuthi hihi onake aya uthoma nawe ni tata maundu turiku tu wonaga tu urauga ni ndonaga no ngaigno undu wa mbere ni no mwaka ingia hurire thimu njuge haria ndi kwari na rule ndekereirwo nyumba iyo yatagwo next move rule ati ngiuma haha ngithi hana no muhaka amenye no ucio ni undu mwe ngwenda gukaha thutha-ini ngwire ati ucio ni undu mwe ndacokire kumenya niki giatumaga amenye steps ciakwa iria next ndiratake ni tondu ni ari na kihiko kingi na ndiamenyete kia mbere ya giaku kana gia thutha ndokire riu kulan thutha-ini but tutiatiganite na kuraihu 10 years na 8 years maikarite miaka 8 tona kana ni ga thutha wa mwana wakwa uria munini miaka 8 gutiri kaundu kuona kana wicuke aca riu ndari mundu uria riri no na ndieri icera inene ati uria riu ni ukwirwo ni nyina ngania no thutha-ini ohoro to ni acokire akiuraga akuite niguo ndacokire kulan tondu he mutumia ndirikanaga wendagia to grocery to twitaga thoko hauja ni anjiri atiriri muthenya umwe ni acemania nake marigiti akigura igwa na marigo no na riu igwa na marigo ciaguragwo kunyonia auma gicagi no uria nderitwo arare gicagi ni arathiete gicagi koguo arathi gicagi in quotes na ni eguka na indo aumite gicagi riu ugwika atia tondu we ni oka na indo aumite gicagi na still nduri na clue but mutumia ucio riu ni acokire kunjira thutha-ini but now the whole turn around yokire 2013 toni ndikana muthenya ungi ni twari no hiki kanitha-ini wa murata umwe witu na ciana ni ciarugamagirira ni ndikana niguo twatiganite wega akigwira bagi ngari-ini kundwara akinginya wabici ndaruta wira haria opposite city hall so nake athia aruta wira Ngong Road twatiganagira tauni maita maria maingi na ni ndirikanaga muthenya ucio akinjuria ngimuririkania ndamurikanire ni nguinuka tene ni undu wa hiki tono amenya preparations iria cithia wiko kanitha Friday ni undu wa hiki Saturday gutiari maundu maya ma catering muno so ni atumia guthi kuhariria indo na ngimwira na akinjira ni sawa but remember ona ngiuma wabici no mwaka ingia muhurire thimu to wari watho ndakinya kanitha-ini ngimwira ndakinya yani endaga kumenya o haria ndi ni ari na insecurity na insecurity no ni ndiamionete for me ndabete ku interpret ni wendo alright nyitira hau unyitira hau tondu ni njui mutarani ni agukorwo agitwira ni maundu mariku macio hi tubati gukorwo tukiona tukamenya haha ni kiura ruga muthenya wa umuthi twina Diana agitunegereria rugano rwake na mutarani rondumwe na mutongoria na ni arwagira ihoto cia umundu nigetha tukorwo tugitathaura niki kirathi na mbere njuragano ici ciraingiha ni undu wake Gitonga wa Wambui ni njui umuthi ni aguthoma maundu maingi koguo korwo ngikuikiria mwaru Gitonga ngatho muno makiria wa Karura nie na mwiroreri umuthi
turi kirathi na ni njui nginyagia bururi o wothe o mu ni aguthoma tu maundu twiri tutatuguo na ngatho cia mwanya muno makiria ni rugano ru twakorwo tukiamukira mwena ucio ngi wa studio ni njui no tukorwo tugithie na mbere na kuigua nginyagia haria mwendwa ari twikira mukugeri ngero no mwena uyu ngi wa studio ndina mundu wetirwo Stephen Wangari ni mutarani oro hamwe na muheshimiwa Mercy Nogari ni akoretwo muno muharini wa mbere gukorwo agitetera na gukorwo akirwira ihoto cia andu makiria atimia na iretu oro hamwe na athuri aria makoragwo makigerwo ngero makiria ihiko-ini na muheshimiwa tukwanjia nawe ugeithie mwirore nigetha rutuingire nderetini nyambe ndimugeithie mwena wa Karura na timu ino yothe guko na ageni atukire nao na ngeithie mwiroreri wa Inoro TV aria othe uratwirorera Kenya na kuraya na Kenya ningenete ni undu wa kanya gaka ni tondu maundu macio ni maundu maria makoretwo ni personally magithumbura muno tondu ndigwiciria ni kuratuka tutekite ng'ano cia andu moragitwo maria atumia maria arume riu ona uhoro ucio ni ngakorwo ngiuria atiriri niki kirathii na mbere twike gogona-ini kia komai kana ni biashara ya indo tukuite na miri itu irathii na mbere koguo nikenete ni undu wa kanya kau na mbere ni kwenda kuheana rabirabi kuri andu ari othe mahutitio ni njuragano icio mari atumia amwe angi ni ciana ciao angi ni athuri anake aitu andu ari othe mahutitio ni njuragano icio na muno njuragano icio ri atumia ni mahutitio muno nicio atumia ni maroragwo na gikiro kinene muno na ni ukio ni turiga gukorwo ningi na mbica mwatureheire ya Kware o ya atumia kwerikanaga ni miri ya not atumia female gender mundu wanja ekairetu emwiretu emutumia mwithi emutumia mukuru na no muhaka twenjere uhoro uyu tumenye kiria kiraria kingi. Alright, thank you muno na inyu no turioka kurania inyu mukoragwo muharini wa mbere agukorwo mugiteithia andu aya na mu meciria-ini manyu rira muona mbica icio cia magigi na inyu maundu macio mukoragwo atia mukihota gukuruga ngerwa cia maundu ta macio no mbere ndaya tugethio ni mutarani witu wa muthenya wa umuthi. Thank you muno makiria ona ni gukorwo hetuka mweke gaka thini wa furo eno njitagwo Kariuki Stephen wa Wangari na otogu twagweta topic ya muthenya wa umuthi ni kwariri horo wa njuragano atilaji itagwo homicide no nyende muno tondu iyo ni concern yetu ina thini wa Kenya thaici every single day o muthenya ni kurerwo hari muiritu uragirwo mutumia uragirwo ko toguthie na njira ya femicide kana uragani wa atumia uragani wa airetu kana uragani wa gender ya female koguo ni tukuhota gukorwo tukirora kiu niki tukuhota gukorwo tukirora causes maundu maria macungagiriria njuragani cia atumia nitukuhota gukorwo o ringi ona tukikirora maundu maria maumagirira marikia kuragwo kana aria mageretie kuragwo makahonoka violence cia mithemba teyo na also nitugucoka tukihote kurora possible recommendations ne maundu mariku tungiathiriria hihi meri kana matatu mangihota kuerwo nigetha mahote gukinyihanyihia mohoro ma twakiigua o muthenya na ukimenya ati oria uraigua ati njuragano ici ni irathi na mbere na kuhanika noguo ona guoya urathi na mbere ukiingiraga gender ya female koguo mwana muiretu agakorwo na guoya wa guthie gutembea ndangithie kuma place to another agakorwo nyamwire twetaga inequality bado ni yacoka twaragia horo wa two-third gender rule maruta macio ndu gukorwo tugikiaririria wakora ndangihota guparticipate ginya thini wa siasa mathomo ni atuika ndangihota guthoma tondu wena guoya koguo at large tugukorwo tukiaririria maundu macio na ni thengio muno makiria ni undu wa kuhe kamweke gaka niguo ona tutekuria mari gujuke hari we muhesimu tondu ukoretwo uri muharine wa mbere ukiaraniria na andu aya muno makoretwo makigirwo ngero eno na kimwe gia kiuria kiria a Kenya marako makiyuria niki giki kiracungiriria njuragano kuongerereka o uria kurakia gugitukaga itumi ni ta iriku ni hakwa ri no nducio ndakura ugitonga ni ungiite muno ri he muhuhu wa gwetetwo hindi ati kwina uhoro wa human organs trafficking na ndirona ta gwetekio uhoro ucio turuta mundurume uyu uranyitirwo na ciiga na kamuhuko ri na ni no ndihoe thirikari mundu ucio ndakaharacwo atwarwo handu
tondu ni egutuika uteithio munene muno tondu wa mbere bururi uyu wina thina na thina no utume ndakurora uguo korwo gwi kindu kingiuma biari tondu ni ndi hakuhi nawe ri tondu ni ndungi nona riu tunyitanite uguo ndungiamba kunjiciria undu muru koguo ngithi wigue ka biashara heki gakerume kirendekana muno ri ugucorera uria winake ukorwo ni mutumia uria winake tondu mundu ni arenda bia wa mbere ri gutire mundu utendete bia na ni njega muno no bia ni itumaga andu meke maundu muthuri uyu ni oria atiriri indo ici akuire na agitiga imwe ri na ni indo ici tutige kwirwo ni indo ciaku ati ni parts yani ati ni parts of human body ne tutige kwirwo ni twirwo kiari kina na kina kiari higo ende kwiritwo kwina muhuhu wa wendia wa higo na tondu ni njamanitie na cases icio ri he mutumia wa kuria Ruiru Murera wiriga kuragwo agiuka wira haria Kamiti Kona na ndakuire immediately ni arehirwo thibitarĩ ĩno ya Nairobi Women mwiritu wake ni ahotire kunginyira na atumia ti kuripo marakorwo maripitwo madagitari ni matwiri uhoro wa ma wa mbere mutumia kiga giake kingioneka ni kithina ngitio ri maundu maria maroka mbere ni rape but for me direciria ti rape tondu mutumia uyu ni athukitio njira cieri ciake na ni ugiri atiriri atanakua ni gwire ingirio moko meri na arutwo kindu na no ugaga atiriri ati mwena umwe ni mugandu koguo ni tandu expert maroka makagonia mundu ringi ukagonio nuthu tondu uguo niguo ugire haya mutumia uyu nake uronirwo kuria ngurungari wa Gatundu na pole sana to the family ri ndaririe na sister yake na ni marauga atiriri kwina uhoro wa kuripo undu uyu ni urorwo ti kuripo ni hakwa ndirona atiriri ni ciga icio ikirutwo ri ndwiru wona mundu ahana uguo we hakiri cia kuiguka ni rape tondu iku ici gitonga ni ciongererekeire na njira nene muno na he kindu gia ndirona ta hena kindu gia tumia kirabataranika muno. Alright nyitiriro hau ni wauga wa mbere no korwo hi kwina ugethi na wendia wa ciega cia mwiri cia andu na makiria atimia no amwe aria marakorwo makiuragana kana makigera na ngero ni kwa muhiano andu muthuri na mutumia kana andu makoretwo ndogo-ini ya kiwendo oguo Diana akoragwo agitutariria mwena uri ungi wa studio hi riri uri haria mucii wina muthuri kana mutumia waku kana wina muiritu na kana mwanake waku wa ndogo ya kiwendo red flag ikoragwo ihana atia ati ukona haha uria hakinya mundu ni akongera ngero ni kuri nyamu cio citagwo red flags kana kiria urarora ukona ndagika ya mwisho gutikuri zoti wega tondu na ukiragwo dalili ya mvua ni mawingu nigetha mbura ikiure matu no nginya makioneke mbere ni kuri kwihithanira kuri iguru muno na kwihithanira guku gakora maundu maria ndireka muno ta mundu rume ndakora tondu patriarchal thini wa unduire witu kana norms citu twitikitie mundu rume niwe kiongo na niwe kuga kuga ikora ni ndita mundu rume nduri na kihoto ta mutumia ukorwo kinjuria kana ugefuatirira mithire yakwa kana migendere yakwa ko the moment ndahinga murango wa ukorwo kimenya migendere ndiragenda nayo iyo ni njira imwe ya uhinga uyu ugaicoka ugagiuka tufara tukambiriria bara cia tofara bara ikabiria conflict kidogo guo kwa conflict ici nicio tureta GBV kana gender based violences kwa gakko victimize kana gakkuhura kana gakuonia uti undu ngejira ni gukorwo wi mutumia ti ati ni tondu wa kindu kingi ni tondu wa kuga ati wi mutumia na koguo bara ici ciambiriria ugaicoka ugaikora ni cianeneha na bareo yarikia kuneneha ugakora ni arehe kindu gitagwo femicide kana mutumia kana mwana wa muiretu ni akorwo akiuragwo koguo kumo haria kianjiriria ni bara ya mbiriirie gukomana jitikitie mutumia kuringana na hihi unduire wa mitugo itu norms uria cikiugaga ati mutumia ndangihota kwaria kana ndangieria haria hari na thuri no tugakiriganirwo ati mutumia bado ni empowered ari ona hinya
na nĩ empowered actually ona nĩ ũrakora socially and economically kĩmbeca ona kĩmũtũrĩre nĩ empowered na koguo ena kĩhoto ona gĩa kũmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere ningĩ ũgagĩkora atĩ nĩ one man show koguo ndũngĩhota kũ-involve mutumia thĩinĩ wa mĩgendere ya maũndũ maku mũno makĩria koguo mbara icio cigakĩanjĩrĩria o kahora na mbara ĩyo ĩkaneneha ĩgatiga gũtuĩka rĩu violence ĩgatiga gũtuĩka just abuses nĩ wĩkĩtwo physical abuse nĩ ũrakũmwo kũrĩ njĩra nyingĩ psychological abuses cigagĩthiĩ social abuses koguo gũtirĩ handũ ũngĩhota kũrũgama warie ndagĩka ya mũico ĩkarigĩrĩria ũhoro wa njũragano koguo nĩ ũndũ ũthiaga na matĩna ti ũndũ mũndũ okĩraga o rĩmwe agakũgera ngero gĩtonga mũndũ ũbangĩte gũtirĩ mũndũ hihi ũngĩhota gũkĩra abange kũraga mwendwa wake na mũthenya ũmwe mwendwa wake tondũ ũragĩkora makoretwo hihi marĩ hamwe kana manakorwo marĩ hamwe nĩ hakoretwo na kĩndũ gĩtagwo wendo hau gatagatĩ-inĩ koguo ambĩrĩria o kahora to differences tũgagĩũka o kahora ũgagĩkora gũtirĩ na room ya gũsolve communication nĩ breakĩtwo mũno makĩria na nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ego ũgakora we ndũrenda kwĩrwo nake ũrĩa ũngĩ hinda arenda kwĩrwo koguo ndagĩka ya mũico mũndũ ũmwe ũyũ akona na aingĩ maugaga atĩ harĩ wĩrĩgĩte njĩrĩte kũigua kiuga thiĩte neighbor yakwa thiĩte gũtigithũkania mbara cia kĩmũciĩ akauga njera ndĩakĩirwo ihĩ koguo ũgakinya ũkarora mũndũ ũcio ũkona nĩ igwa rĩ nayo ũgaicoka ũgagĩkora maũndũ maingĩ bado mara resort nĩ maũndũ hihi rĩngĩ megiĩ ũnyui wa ndawa cia kũrebia ũgakora mũndũ ũyũ rĩu ndarĩ na control tiwe mwenyewe koguo arĩ na influence ya ũnyui wa ndawa cia kũrebia nyitĩrĩra o hau nĩgetha tondũ nĩ ndienda gũikia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na mũndũ wetirwo Steven atwĩra ũndũ ti ũndũ wa mũthenya ũmwe nĩ ũkoragwo na maũndũ marĩa ũrona no ũkahũthĩrĩria na Diana mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ akoretwo atwĩra atĩ nĩ eragwo mutumia nĩ gũkirĩrĩria rĩrĩa wona maũndũ maya rĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa either ũrĩ mutumia kana ũrĩ muthuri rĩu nĩ twacenjia rĩu ningĩ twagarũrĩra twoka rĩu mwena wa mũciĩ although niĩ njũragano ici ndĩrona i-build kĩmũciĩ ici njũragano rĩ ta bũrũri rĩ gũtirathi wega mũndũ gwĩtwo gĩtonga tondũ nĩguo njũke hau tondũ wa mbere umenye nĩ kũragĩtwo andũ aingĩ mũno gũkuĩte andũ aingĩ mũno nginya arũme he mwanake ndekĩrĩte page yakwa wa Nyandarua urĩte missed person ndacokire kwarĩrio nĩ family tondũ rĩu nĩ postaga mũndũ ũguo no mwaka njaranĩrie na family na njitie maũndũ maigana ona mũndũ ndangĩndũmĩra mbica atĩ ya lost person wĩkĩre hau koguo nĩ ngoragwo ngĩaranĩria na family na baba wa mwanake rĩ nĩ magĩcokire kũhũrĩra mwanake oneka nĩ mwanake ũcio onekire kũ onekire Baringo handũ mũtitũ emũrage na mwanake ũcio arĩ mwanake wa kanitha wahũraga keyboard akoretwo auma kanitha agĩthiĩ akĩrĩa akiuma agĩcoka agĩthiĩ rĩu gũceracera hau bara ũrĩa mwanake ũcio ũrire gũtirĩ mũndũ wamenyire mwanake wa kabete njĩrĩga ningĩ ogwĩkĩra ũrĩte mwanake ũcio arathire wĩra Thĩka thikũ cigana ona rĩu kũrĩa andĩkĩtwo atĩ matiramuona mwanake ũrĩa acokire kuoneka ndaraca-inĩ ĩrĩa ĩrerĩkana ya Ruiru handũ rũĩ-inĩ aikĩtio ho emũrage ndaraca ĩyo nĩ harerĩgĩte kuonekana mwanake ũngĩ ira nĩ harutirwo mũtumia omũrage rĩu nona ngero ici rĩ nĩ ikĩrũkĩte rĩu kĩmũciĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrenda kwenjerwo mũno gĩtonga hena ũkorwo ti kĩgongona kĩa ngoma tu thĩinĩ wakĩo magongona maretio hihi thakame kwĩna thĩna mũnene mũno otherwise no gĩkoretwo na maũndũ macio thĩinĩ wa families tondũ nĩ ngĩthiaga nĩ ndĩ ũtungata wa njera nĩ thiaga njera nene ya Kamĩtĩ nĩ thiaga Rang'ata nĩ thiaga Naivasha na ndĩrarĩ kũu December Naivasha prison maximum na nĩ ũkoraga cases nyingĩ rĩ nĩ cia mada ũkaigua mũthuri athire agĩkora mũtumia agĩka ũndũ kana atarĩ mwĩhokeku kĩhiko-inĩ makĩnegenania akĩona amũrĩkĩrie kana akĩmũnyita
kuringana na uria makihea cases mutumia nake ugathii ukaigua kwira nda suspectire hana ngioya cuma ngimugutha koguo njuragano ona muno ri cikire kundu guothe to atumia moragagwo nginya thuri ni moragagwo tarura ngatono uthi ukore family tutironire rugano rurekitwo hindi ingi guku kwanyu muthuri mutumia maranyitania na ciana maroraga baba wao na ni gwiciria andu manginogania ri kaba gutigana andu ha gukinyaga andu ta hau na he muini wainaga akauga ati inyuothe mungikorwo igiro gutingithi wega ni gubatara mundu akanyiha mundu umwe tondu mwokanirira gwiciria gugikinya ni kuraga no gutiko thayo koragwo bara nene muno riu atumia ithuĩ nĩ ithuĩ tũmbĩtwo na twathĩtwo ũhoro wa kũnyiha ngwĩciria no tũhoe Ngai atũteithie ũguo mũndũ arora ũrĩa kũrathiĩ ta rĩu maũndũ ma mĩciĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ma mebũrũri-rĩ kwĩna haro nyingĩ mũno nĩ tondũ mũthuri nĩ arendwo eke maya ndarĩ mbia rĩu andũ magakorwo makĩhĩtania kana mũtumia wĩra mũthuri nake ndarĩ wĩra tondũ nĩ kũthiaga ũguo rĩu andũ makagĩa na misunderstandings cigacũngĩrĩra handũ harĩkũ haya twakorwo o twamũrĩka itũmi igĩrĩ wa mbere ũhoro wĩgiĩ ndũgũ cia kĩwendo na oro hamwe na hihi kĩrĩa kũrakĩrĩkana kwĩna thoko ya gũkorwo andũ makĩendia ciĩga cia andũ nĩ njũĩ twacokereria mwena ũngĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũingaingĩra na makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania itũmi ingĩ ingĩkorwo irĩ irĩkũ Wakarura nĩ waigua maũndũ mwena ũyũ ndereti ĩno rĩmwe nĩ ũramĩthikĩrĩrio nayo kaigua wahahũka nĩgetha tũhũmũke kenjikie mwaro mwena ũcio nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui tũgĩcoka naguo mwena ũyũ tũgũkorwo tũkĩrora mũno makĩria njũragano cia kĩmũciĩ na twĩna Diana ũrĩa tũngĩmuta nĩ mũtoria na nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩrũĩra atumia ona arĩa makĩrĩ hiko-inĩ njũru Diana tuma haha rĩrĩ atĩ nĩ wonaga maũndũ maingĩ no ũkamakararia nĩ maũndũ marĩkũ macio wonaga ũkamakararia maũndũ macio ndonaga ũndũ wa mbere nĩ tocio ngeyũria atĩrĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩũrio kũrĩa guothe ndĩrathi but ũgacoka ũgecokera ũkauga atĩrĩrĩ by the way nĩ mũthuri na nĩ sawa ngeciria nĩ wendo tondũ nĩ concern nĩ arenda kũmenya ũrĩa ahana no no amenya wendo ũngĩmũria thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku mĩaka yo 10 nĩ kwarĩ na haro aca ndaumire ngũthĩte ona mũthenya ũmwe but maũndũ nĩ mekĩkaga o ta ũrĩa mũtarani augire atĩrĩrĩ ndianjagĩrĩria na mũndũ gũkũigĩrĩra guoko na nĩguo atumia aingĩ kana ona airĩtu aingĩ ona arũme arĩa me kĩhiko-inĩ andũ aingĩ metagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkahutio but forms cia violence nĩ nyingĩ nĩ ũkũ abuse socially spiritually nginya kũgirio gũthiĩ kanitha nginya ũhoro wa finance ũkerwo atĩrĩrĩ mbeca ciaku nĩ citũ na ciakwa nĩ ciakwa ĩyo nĩ abuse to yanjagio ũguo mũkanjia gũikanĩria ciugo so niĩ maũndũ marĩa maingĩ ndonete mũno nĩ control socially nĩ nginya arata atumia ndiarĩ nĩ gũthiĩ nginya ngĩokire kanitha-inĩ nĩ ithuĩ nake tũrĩkie kanitha tume kwarĩ control hega kakuni twathondekeirwo but niĩ ndonaga nĩ kwendete family na nĩ arageria kũgitĩra family yake nĩ ara play role yake ta mũthuri but yarĩ beyond maũndũ macio gũkinya harĩ ũgũtuĩka atĩ mũthenya ũcio nĩguo rĩu maĩ megũkĩra mũtu mũthenya ũcio twarĩ ngwanjĩtie kuga ndathiaga kanitha kũharĩria to twarĩ na ũhiki wa mũrata witũ the next day kwarĩ mũthenya wa Friday na ndarikana nĩ ndamwĩrĩte but as the rule yarĩ no mũhaka kwarĩ na rule ĩyo ya kũmwĩra ũrĩa kũhana na rule ĩyo ĩngĩ ningĩ yarĩ rule ya ũndũ acamaraizĩte nyũmba augaga pest PEST like no mũhaka ũngĩka ũndũ uge please excuse sorry thank you ithuĩ twetene something very good but nona behind his mind yetagwo the best rule of the house na yandĩkagwo ikũrũkĩte ndaigua director wako Elijah akiuga atĩ ũmũikũrũkĩrie yandĩkagwo ikũrũkĩte PEST na nĩ wamenya pest nĩ kĩ ũngĩ define kiugo pest na gĩthũngũ no rĩu yetagwo best rule of the house no rĩu ũrĩa interpretetwo please excuse sorry thank you na no mwaka ithuothe tũmĩrũmĩrĩre na nginya ciana citũ igĩkũra no mwaka we nĩ ũreciria kuga please nĩ ũru na excuse me sorry na thank you yeah so yarĩ best rule we ngwĩciria thĩinĩ wake nĩ amenyaga the deeper meaning no ithuĩ tuete meaning ya haha igũrũ koguo niĩ ona mwana wakwa angĩahĩtirie no mũhaka uge sorry
no moka, which is okay ona thaa ici, but ndiagĩrĩirwo gũkorwo ĩ pest rule atĩ nĩ rule ta ya ngoha, no menya ngoha ĩngĩũka kwanjia kũrĩa ng'ombe ũrĩa ĩkaga nĩ kũnyua thakame, koguo that pest rule he ũrĩa we aminaga, na nĩ ũkoraga andũ aingĩ marako abuse, he kaũndũ egũkwĩra, kaũndũ kahana ta gekahake maguta, wakarora ũgakenda, amba gũkwenderia kaũndũ ku adapt, na the moment wakoya waka adapt ni wagatua watho nawe. So ni ndakinya kanitha-inĩ nĩ ndahũrĩirwo thimũ, twarĩkia ndariganĩrwo nĩ kũmũhũrĩra, ngĩoya matatũ rĩu nĩ kũinũka ndĩrainũka, akĩnjĩra na nĩ anjũririe nĩkĩ gĩtũmire wage kũnjĩra nĩ wauma, ngĩmwĩra sorry nĩ ndigane, ririkana the pest rule, sorry nĩ ndiganĩirwo, ngĩũrio nĩkĩ ũraruga ũmũthĩ, ngĩmwĩra cai ndĩraruga mũcere na mboco nĩguo ciana cikugĩte irenda, akiuga ca ndĩrenda ngima na nyama fry. Nĩ arĩ na kamũtugo kau, no okay, no guo rauga normalize ti mũno, nĩ arĩ kamũtugo kau, rĩngĩ nĩ agũikaranga very rare angĩanjĩrire kĩrĩa arenda kũrĩa, but within some occasions ũguo nĩ ekuga, na rĩngĩ nĩ ũkũruga kĩndũ kĩngĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ndĩraruta wĩra, nĩ ndathiaga kĩrathi kĩa driving, no rĩu ũtuĩka disoriented o rĩmwe nĩ wabangũrwo, nĩ hokire kaũndũ kau ga gũbangũrwo, but mũirĩtu ekuo nyũmba nĩ araharĩria nguo kũhũra bathi, nĩ arugire dinner, ciana cikugĩte irenda kĩna, so niĩ ndakinya mũirĩtu ndarĩkĩtie, so agĩthiĩ na mbere na ũrĩa kana nĩ ngĩanjia kũruga ngima na nyama fry. Within like 30 minutes kana less agĩũka, tondũ rĩu nĩ kwanjirie gũtuka, mathaa ma kumĩra nĩ makinyire, na niĩ ndauma kanitha nĩ ndakinya, mũrango ũcio waringaringirwo, ũngĩciririe nĩ mũcako, no kana nĩ onekana hĩndĩ ĩrĩa ya mũcako mũrango ũka, ona nditindanĩre, ndarigwo atĩrĩ acio nĩ andũ morire njĩra kana only to peep, ngĩona nĩwe bas nyitĩra o hau nĩ tũracoka nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma na nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere, tondũ igua mũrango no waringaringwo na gĩkĩro kĩnene. Kwa ndagĩka ĩno ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na kĩama kĩa mawakiri mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ marakorwo makĩruta ndũmĩrĩri yao thutha wa Martha Koome gũkorwo akĩnyihanyihĩrio kana kwehererio arangĩri ake, na koguo kwa ndagĩka ĩno ndĩrakorwo ngĩmenyithio Faith Adhiambo nĩguo ũrakorwo ũkĩaria, tũnyitane nao ĩmwe kwa ĩmwe. Any judicial decision or you criticize any judge or magistrate, you shall be barred from going into those courts. And this also smacks of clear judicial impunity. Thank you. Now we can take questions. No questions? Thank you. She wants statements. Okay. Okay. George. George, sema. Nĩ ngatho nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na mohoro macio, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa ndũmĩrĩri ĩyo kana ndũmĩrĩri ĩrĩa makorwo makĩrekereria tuma haha nĩ wakorwo waigua nĩ kwaringaringwo. Rĩu ndauma thiĩ ngarore na ciana cianũmĩrĩra, ndakinya hau ndakorire nĩwe, kĩrigwo rĩu nĩ kĩaringaringo ũguo, no ũrĩa ũkwĩyũria kĩũria, no tũ ignorance tũu ngũkwĩraga, yani ũkamaĩrĩria tũũndũ. Ngĩhingũra mũrango na ciana ũrĩa ciokĩte ihenya, no na twana twakwa tũrĩ tũnini, hĩndĩ ĩyo dadi merwo eherai cokai na kũu kwĩ mamu wanyu. Ciana ciakwa ciamakire o rĩmwe, akĩingĩra ndageithirio na mũirĩtu wa wĩra ũrĩa rĩngĩ ingagĩra nginya akamũgeithia, ciana itindire atĩa nĩ ciĩkĩte homework ũguo, aingĩrire athiĩte bedroom. Rĩu nomenya he kaũndũ tweragwo, a way to a man's heart is through his stomach. Ũngĩenda gũkinyĩra ngoro ya mũthuri, make sure nĩ arĩa nĩ ahũna. Niĩ riko ngĩhiũhia irio, ngĩthiĩ bedroom kũmwĩta, ciana ikĩnũmĩrĩra, no ciana ituĩkire so curious na nĩ irona ti kawaida. Ndamwĩta anjĩrire ndarenda irio ciakwa, ririkana nĩwe ũnjĩrire kĩrĩa arenda kũrugĩrwo, na ciana nacio nĩ ciamwĩta dadi merwo thiĩ na kũu kwĩ mamu wanyu. Niĩ ngiuma irio ciakwa ũrĩa ndaigĩrĩire dining table-inĩ, ngĩthiĩ
tukianjia mwiritu wa wira ni ngua huraga bathi, so akihura bathi haria ikarite tondu ndahuthagira ironing board arorete uu, koguo ni arona mundu wothe urauma riko kana bedroom, na ningi ukaguo iria tahuraga bathi stari cia bathi ngiface giti ngianjia gucikunja. So mwiritu wa wira ni anjirire atiriri, ajire mama please for please niyo ya Shafi oya nginya spare key ire koragwa ni ndamuputire off, ndamwire guko ni gwake no eke uria kwenda nake Shafi agikira na he kaundu gatarathi wega. Instinct ciakwa citiumire cinyonetie undu muru, undu uria tu ni ndonete we muru ni riri ni ona ciana hindi ria ciingatwo cienjuria niki ni ko justified as justified nderire ciana toko baba nyuma na muthenya muru wira-ini horo githirira ha wathirire hau. Koguo ni maundu mothe nie ndonaga no ria mundu ngira ni ndiramenya niki ara misbehave na urabu maundu macio hakiri-ini ciaku na utigane namo. So ni kaundu ekire ni ndarambaga out, yani nduratindanira. I'm less concerned tondu riri ndari behave uguo na ni to ndioi toko oria nderete ciana toko uma na issues kwa wira-ini na agiuka nacio and because ni ndire part ya issues icio ni ndiendire gutindanirira. So mwiritu wa wira ni ndamwira uguo no gukirakirire akiuma. So kuma living room ndone hari na kamurangiko kangi kanini, so auma ahingire murango ucio uyu ungi ndanahinga na agithina nona ni akwa Shafi ciothe lucky enough ndauma wira nona njiruo nduge ngima na tuma na maundu mangi njukire na kibeti giakwa hau dining table ndaiga hau lucky enough ni ndakoragwo na spare key ingi no at this time ndikomenya mundu uria uri realize riu ni house girl ukurealize thutha-ini. So auma thie ni ikarire at around 8:30 hau ngimuhurira thimu ndoire turikirie ciana ciaria twahoya mathi makoma mwiritu nake akinjira ni anoga ni arathi toro. Riu ni ndirahura thimu ndanacokia ngimwandikira message ni twathie toro. Ona tutikarire muno but ni muthenya ucio ndimenya what happened tondu ndakomire ta kana kanini na ndiamuiguire akingira tondu nona ni ahingite murango wa nja na ni ari na Shafi uyu ungi ndacokirie na ni murango angiahingurire na nja wari wa gwikia guoko ukehingurira. So ndinahinga tondu nona ndari kuo, so ndinatinda ngihinga na lock na ndinekera kufuri oka akehingurira ni ndokeririo ni ruo. What do you mean? Tondu ona murango wa bedroom ndinahinga ni gucokia njokirie no hakiri ciakwa ririkana justification ici ciakwa ciothe ni hatiri handu ona ndireciria niwe ndecirie ni mikora yaingira nyumba ndokeririo ni ruo ndiona Max uthio wakwa citiri ciathira biu ni cingi ciguku. Each mark has a story. Ici uria nona riu uria ndakomete ona gutuguku gwakwa gwa fixeirwo thibitari to ademire akindema nginya gutumaita macio maita meri then gikara thi riu hindi no ni ndakia thitima ni ndanjia kwiyuria niki kiuru. Mwiritu wa wira na ciana ni ciraigwa commotion, ni maraigwa commotion na riu ni ngukwira haria mwiritu ekwetha Shafi aga aririkane to niguo njirire agithie bagi-ini yakwa to twari tukuithwo the nginya mwiritu wa wira ngiakwirire nyumba. So ngera ona ko ni mikorai why don't I put on the bed switch jakie thitima niguo to negotiate. Ngikora aga idea no I work immediately gwakia ndonire niwe and tutiari na sword ya mathai na nikio mutarani ugire maundu maingi makome premeditated mundu wothe ureka undu ndakoragwo akiuthugunda ati athugunda kiroko thaa 2 eke thaa 4 cia utuku no mukoro muikarite na mundu miaka 10 na toiria kumbikiire kiiho na ndukamenya rikana ni mundu tugutwarite nake wira nginya muthenya ucio and I knew nothing. Na hatiri handu ngiuga ati ni ndamuhitiri kana ndanamuhitiria ndageririe nginya gwika flashback gaga giaga completely gutiri handu ndaririkanaga ati ngarora uguo ngona so niu ni ndatema nguo fiu na ndona niwe tondu ndakia thitima ndakoranire niwe in disbelief ndaikarire thi ngimuria urande mangira kia kinjira turakwa ithuothe we ndarikio kuraga nguraga ciana ndeyurage na to make sure ni akira mukonde ndeto iria rauga to riu ni andema haha forehead ndehithire rungu ruriri
toru ande magire mutwe ndari na total of 21 cuts mutwe no thio ciothe ciari 21 ngehitha rungu rũrĩrĩ ahũrĩire mamu wao thimũ eria mamu wao haririe tũburi tũna tondũ nĩanjũraga no rĩu ndaingĩra rungu rũrĩrĩ ndehitha na ngirĩte kũu nĩanjũraga arenda orage ciana na eyũrage baba erirwo aharĩrie mathandũkũ mana na ũrĩa wamwandĩkĩte wĩra erirwo ethe mũndũ ũngĩ tondũ nĩanjũraga arĩ very sure ni nĩnguĩte tondũ ni ndaingĩra rungu rũrĩrĩ nĩguo ndaiguire rĩu ndaigua thimũ rĩu fear yakwa ĩgĩtuĩka sealed. This is the truth. Rĩu ũndũ ũrĩa Ngai andeithirie naguo na nĩnjokagĩria Ngai ngatho mũno in that pain ndĩ rungu rũrĩrĩ eciria nĩ ndakua ndonire bata wa kũhinga mũrango otherwise ciana ciakwa nĩingĩakuire tondũ aumire agĩthiĩ riko ndamenyire athire riko nĩkĩ tongo mũkora rĩu na kahiũ at this point mũirĩtu wa rĩu nĩ ngũkĩra nĩ mũkayo wa ciana at this point ndakayũrũrũka mũno to aingĩrire na akĩhinga mũrango no kire tũkomete aingĩrire na akĩhingania koguo gũtirĩ handũ mũndũ angĩhota atĩa kumĩra akĩhũra thimũ wĩ rungu rwa gĩtanda ahũra thimũ ndĩ rungu rũrĩrĩ ndinauma rungu rũrĩrĩ koguo mũirĩtu at this point nĩaiguire inegene na hakiri ciake cia mwĩra akĩgeria anjĩrire nĩageririe gũtindĩka mũrango wa bedroom warĩ mũhinge biũ koguo mũirĩtu ũrĩa ekire etha cabi akĩririkana ũyũ nĩwe wĩna ca na arĩ na cabi icio twacokerio kũrutĩrwo cabi icio nĩ thigari ciarĩ mũhuko cabi ciothe so mũirĩtu akĩririkana nĩ ngoragwo na cabi rĩrĩa onire kĩbeti gĩakwa akĩhingũra akiuma nja tũikarĩte na mũirĩtu close to 7 years koguo arĩ na contact nginya cia andũ aitũ othe na nĩnjĩraga andũ it's good gũikara na mũirĩtu wa wĩra wega ndũngĩmenya kana nĩ wagagũteithia ũndũ-inĩ so nĩahũrĩra ngire thimũ at this time ena gũkũ nja arahũra thimũ nĩguo ndaiguire mwana wakwa mũnene akayũrũrũka hĩndĩ ĩyo arauma nja rĩ nĩarathi mũthuri waku nĩaramũigua aca concentration yake nĩanine niĩ na nine ciana koguo mũirĩtu rĩrĩa aumire nja ona ni ndinamenya nĩ rũgano rũrũ ndaheo nĩ mũirĩtu ndauma thibitarĩ ũrĩa ahingũrire nyũmba ndaheire tha icio so kuma niĩ ndĩ rungu rũrĩrĩ ndauma nĩ mũkayo wa ciana ciakwa ndikumaga actually mwana ũyũ mũkũrũ no wakaire na gĩthweri akiuga ui dadi usituwe na rĩu haha nĩho ngũmenya ambire kũgera riko agĩũka gwa ciana tondũ ndamũkorire na kahiũ akometie mwana ũyũ mũnene na ngara akĩenda kũmũtheca nda at this time nona mũirĩtu nĩegwĩtanaga my sister na mũthuri wake nĩ makinya then nani ndaingĩra bedroom ajorotire na kahiũ akĩinainaga akĩnjĩra yani wewe haujakufa akĩinainaga kĩgwatho ĩkuoya ihinda rĩigana atĩa kuma sister familia yanyu moke nĩathire riko nĩagũtirie gĩtanda already niĩ ndĩ rungu rũrĩrĩ mwana nĩakayũrũka nĩ ndauma mũirĩtu nona nĩakumĩte tene mũirĩtu ekũhũrĩte thimũ tene nona rĩrĩa aiguire commotion mũirĩtu already nĩ etha cabi ona cabi ahingũrire nauma anjia gwĩtanĩra na kũrĩa nja piũ nja ya gate so at this time aingĩra gũkũ bedroom ya ciana na niĩ nĩ ndakorwo ndaigua mũkayo ndauma twacemanĩirie bedroom na my sister but ndakorirwo niĩ ndaingĩra hĩndĩ ĩyo aranjĩra yani wewe hujakufa my sister na mũthuri wake nĩ mageririe kũmũthaitha but makiona ũyũ ndaraigua mahuririe ciana my sister akĩoya kana gaka kanini na my brother in law akĩoya mwana ũyũ mũnene my brother in law anjĩrire atĩrĩrĩ ta tũrũmĩrĩre kahora kahora no na rĩu anyitĩte mwana nĩ amũnyitĩrĩire piũ no ndĩrona even in my pain na thakame ĩyo no ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na gũtirĩ handũ ni ndaluzire memory even in hospital ni ndialuzire memory so ajĩra ndĩmũrũmĩrĩre no na rĩu tũtwaranĩte nao at this point ona nĩ maramwĩtigĩra to hĩndĩ ahanaga mwaki o nĩ aramũria nĩ tũgũcoka nĩgetha tũmenye atĩrĩ reaction yake akĩona ciana ciake igĩkuo rĩ agũkorwo agĩka atĩa no kwa ihinda rĩrĩ ngwenda gũkorwo ngĩnyitanĩra na Joseph Wachira kuma kaunti ya Murang'a nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a Murang'a.
Thengio nĩ ngatho wa Karura mwĩna Gĩtonga, na tũkĩmũrĩka ũhoro wa ngero cia kĩmũciĩ na ngero iria ikoragwo igĩtũngio atumia na airĩtu gũkũ Mũrang'a kwanakorwo gũkĩrwo nĩyo kaunti ya kerĩ guothe bũrũri-inĩ harĩ ngero ta ici. Nĩ ũkũririkana ona rĩmwe mũirĩtu kwĩrĩkanaga wakururirio thĩinĩ wa rami nginyagia athiĩ thibitarĩ agĩcoka kũhurũka thutha ũcio. Ngwenda kũnyitanĩra na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua o hamwe na aikari gũkũ njigue hihi kuhĩrĩria haha mwecimu gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra ya uge waku. Hihi gũkũ Mũrang'a ngero ici ikoretwo na njĩra ĩrĩkũ na kĩhonia hihi nĩ kĩrĩkũ hihi? Thengio mũno Wachira, ũhoro wa gũkorwo maũndũ megainie na gender based violence o ũndũ ũmwe na femicide, maũndũ macio nĩ ngwenda kuga makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri Mũrang'a kaunti ndĩtigĩtwo na thutha, na nĩ mahota guo wa gweta mũirĩtu ũcio wakururirio na makiumĩte o maũndũ-inĩ maya magũgĩsocialize na arata na agĩcoka kũgerwo ngero ĩyo na ndagĩka ya mũthia akĩinĩka mbiru nene mũno, na njiraha ciothe iria agĩte nĩ ciacokire gũtũma mũirĩtu ũcio agĩkue. Nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, na koguo hĩndĩ ĩrĩa ajumbe atumia maimerire nigetha maranĩrie na president nigetha etĩkĩre gũtũteithĩrĩria ithuĩ ta atumia o ũndũ ũmwe na mawakiri marĩa marũgamĩrĩire gũtetera ũhoro wa gender based violence na o ũndũ ũmwe na mawatho marĩa tũrageria gũthondeka kũrĩa bunge nĩ maũndũ marathiĩ na mbere, na nĩkĩo ta rĩu nĩ tũrahotire kũririkana ngero ĩrĩa yekirwo magistrate kũrĩa Makandara akĩrathwo no mũtumia, na no tũraririkana mũthenya wa ira tukĩigua Chief Justice Martha Koome agĩkayania guteirio security, na tũgakĩrora tũgakĩona ngero iria iratũngio atumia ekwaga gũkinya oro nake arĩ mũtumia wĩna gĩtĩ kĩnene no tũheithĩtie gĩtĩo nake akinye gũgĩkorwo no mĩtino teo nĩ ũndũ wa kwengutĩrio security. Ona njĩra nguhĩ ũnjĩre hihi marĩtwa maku na tũngĩkorwo tũkĩnyihanyihia ngero ici na njĩra ĩrĩkũ hihi? Ha marĩtwa njĩtagwo Ruth Mwangi kuma itũra rĩrĩ rĩa Kĩmorori, kĩaria ũhoro wĩgiĩ andũ aya maroka makoraga ngero ici cia atumia o cingĩhĩte, ngĩaria cia kũraga njũragano cia nake cia irĩtu no njuge nawe mũirĩtu ũngĩona mũciĩ nĩ ũrathiĩ ũkona nĩ mũrathiĩ mũkerana maũndũ merĩ matatũ wone mũciĩ ndũragĩrĩra kaba ũngĩeherera kĩũrarũga tuto nĩ ũkũragwo. Thengio, kaingĩ ngero ici ikoragwo igĩtũngio atumia no ona arume no kũrĩ o rĩmwe makoragwo makĩhũrwo, hihi kĩhonia kĩha hihi? Ũhoro ũrĩa ũramaka hamarĩtwa makwa njĩtagwo Njirũ wa Karũng'ang'i, no horo nĩ ũkoretwo ũrĩ horo mũritũ mũno nĩ tondũ reke njuge andũ makoretwo makiura tondũ kwĩna atumia 42 mĩĩrĩ yarutirwo harĩa Kware na nginya ona ũmũthĩ tũtirĩ twamenya ona ũmũthĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo mĩĩrĩ ĩyo ĩrĩa yarutirwo gwathire atĩa. Thirikari no mũhaka ĩkorwo responsible na gũcokeria andũ ciũria icio nĩgetha okorwo nĩ kũgirĩrĩria na kũrũgamia ũhoro ũkoniĩ njũragano cia atumia, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra gĩtũmi kĩaguo. Nĩ ngatho na nĩ uge wa aikari a Maragwa gũkũ nĩ mwena wa Kĩmorori mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a. Ngũcokerie mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira aikaria kũu mauga kĩũrarũga, na haha nĩ tũkwamba gũikĩria nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya, nĩ tũgũcoka tũcokererie thome ndũmĩrĩri ciaku ciothe. Atha cia mwanya muno makeria mwirori wa Inooro TV ni twacokereria o ringi tukwambite kuhomuka o hanini umuthi tukirongoreria makeria njuragano cia magigi iria ikoretwo igithie na mbere guku bururi-ini kuri airitu atimia oro hamwe na anake na athuri o mundu gutire utarakorwo akihutio na tugithie na mbere mwecimiwa ndurumeni cia njuragano ici irakorwo muno imurikiirio airitu na atimia no kuri na athuri aria wa mbere hi marakorwo makigera ngero ici na kuri nao aria maragerwo ngero ndurumeni hau naho atia nigetha tutigirire ati muthuri uyu nake agikinya gwika giko kiu unokorwo gutire gitumi kingi justify ukorwo ukiruta mundu muyo kana ukimugera ngero ri hi nao ni maundu mariko hi nao athuri marakorwo makigerera taru mundu gitonga maundu ma kimuciiri andu ni mekwenda makaerewa arumeri matihana ta ithuĩ
kaingĩ inyuĩ mũtuĩ kwĩ express mũno mũtuĩ gũcea mathĩna manyu ũgakora rĩngĩ tarĩu kwĩna mathĩna ũguo rĩ demand cia mũciĩ ci igũrũ mũno mũthuri ũyũ ararigwo gwĩka atĩa nĩ nyonaga niĩ mũndũ andũ arũme aingĩ nĩ manyandĩkagĩra inbox ũkaigua mũndũ anjania nĩ ũkairenda kwĩyũraga tondũ kwenda kwĩrorera ciana ciakwa igĩthĩnĩka ndikwenda kuona ikĩhoya tũrĩ ahingĩre nyũmba agakua mathĩna macio mũno rĩngĩ rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna maya nake mũtumia rĩngĩ akona mũndũ ũyũ rĩ ndarakinyia gĩkĩro nĩ arandekereria nona rĩu gũgakĩgĩa na ũhoro wa mbara na rĩngĩ ona nĩ kũgĩaga na ũhoro wa mĩciĩ nĩ mũritũ nĩ kũgĩaga na andũ a bamĩrĩ kũingĩrĩra rĩu mũciĩ kwanja ũngĩingĩrĩrwo mũciĩ ũcio rĩu ndũrĩ hĩndĩ ũkoragwo na thayũ tondũ ona arũme reke tuge nĩ megerete ngero mũno nĩ gũkoretwo na arũme kwĩyũraga na kwĩita nginya anake rĩu mwanake warĩ mũrata wakwa wetagwo John Nepo gũtuĩkaga harĩa Mũrang'a gũtuĩkaga mwanake ũcio rĩ mwanake ũcio nĩ twaragia nake rĩ nĩ endete kũiga mamu wao wega biũ na nĩ ageretie biũ tondũ kamwana kau nĩ gatigire gakĩra nyina nyũmba ya mahiga na nĩ kaiguaga no kende nyina atige gũthiĩ ibarũa kumbe mwanake ũyũ nake he mũndũ wa ndika nĩ betting icio kana gwĩ kũndũ aigĩte mbia na ciarĩ mbia no ndarera mũndũ arang'ang'ana na mathĩna make tondũ niĩ na hĩndĩ anjĩrĩte enda kwĩyũraga ngĩgeria tũkĩmwetha tũkĩaranĩria ndanyumbũrĩirie ũhoro wa mbia irĩkũ no mũthenya ũcio endaga eitire rĩ nĩ ndonete akĩngeria ahũragĩra WhatsApp no ndiarĩ online koguo niĩ ndokire online ngĩkora nĩ ekũhũragĩra ngĩhũra rĩ ona ndĩrakora ngĩthiĩ online ndĩrakora andũ manitagĩte nĩ erutire kĩ muoyo no nĩ erire mamu kiumia kĩu nĩ erĩte mamu wao he mũndũ woire mbia ciake makĩria makiri magana na ndiũĩ kana mũndũ ũcio nĩ arĩhire mũciari ũcio nona rĩu aremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kwĩyaria rĩu ũgakora arũme nĩ maremagwo nĩ kwĩ express magakorwo makĩgera ngero kana makagera ngero tarĩu ũtukũ he karũgano ngũheagwo nĩ mũndũ ũhũrĩire anjĩra rĩu kwĩna kesi Nyandarũa mũtumia njĩra mũthuri arenda kũmũraga na mũtumia nĩ araumire kũu arora arathikwa Martha-inĩ arakorwo kũu tondũ ara-insist no gwĩka atĩa na gĩtũmi kĩa mũrage rĩ nĩ tondũ nĩ mahĩtanĩtie anga ndiũrĩa marekanĩte na gacungwa mũhiki arombĩte ũhoro ũyũ anga ũrariki rĩu nona ndaradiru na ũrĩa aradiru nao na mũtumia ngwĩciria anga ya nyuri ndingĩũrĩa mũkĩ express aga tondũ nona agĩkoria mũtumia na rĩu nona ũndũ nĩ very serious mũirĩtu rĩ ũyũ anga arombĩte rĩ mũthuri ũyũ nĩ mũthitange kĩũndũ gĩa gũciarithia ũyũ something ĩkagarũrwo ĩkahana ta rape no atĩrĩ mũndũ mararĩ ndũgũ rĩu nĩ arenda kuohwo rĩu atĩ arauga atĩrĩrĩ ndegũthiĩ njera atige mũtumia na nona mũtumia ndarĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩu ũhoro ũcio ũgakĩrigane atĩa ona economic crisis ĩno ĩkuo tarĩu everybody is stressed tarĩu ũngĩthiĩ na bara nona mũndũ akũruma ũguo na ndũrĩ ũndũ wĩkĩte andũ mena kĩanga rĩu andũ nĩ mekwendwo na mũciĩ-inĩ rĩ na to kĩrĩa to maũndũ macio ma kĩhiko rĩu he kesi ĩgatũndũ nothi mwanake ekũhũra baba wao mũnini mũthuri ũcio thibitarĩ mbara njũru piũ atĩ na mwanake ũcio ndarĩ aranyitwo na mũndũ ũcio ti mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ena andũ akorwo nĩ kũmũtemanga amũtemangĩte biũ na mbica ĩyo rĩ nĩ ngũkuonia oro haha rĩu nona kwĩna kĩanga kĩrarehwo nĩ economic crisis na andũ nĩ mekwenda memenyerere mũno tũronire nginya mwana akĩhũra mwarimũ erwo tu akinyua shati na still nĩ ndonire kesi ĩngĩ o mwarimũ still akĩhũrwo makĩrũa na mũirĩtu atĩ mararũĩra kĩ ndiũĩ kana nĩ ya Kenya ndĩramĩonire ira no ĩyo ĩngĩ nĩ ya Kenya mwanake erirwo attacking shati nĩ mwarimũ
agitharikira mwarimu makimutharikira othe kwina andu ndiye kana ni counseling igugikwo Kenya ngima tondu thina uyu wina andu othe ri ni uratu andu matire sawa no haria haikuiria haria haikuiria cia tumia ni gutie mundu uri njiguithia gutire ciiga irendio tondu riri okiumia gikina ni murekire rugano ruu ri he tuiretu tworire Sunday na kamwe ni karata kwa makanika wako omwe ukoragwo haria rwisambu etagwo Muha na brother yake etagwo Pastor Daniel ni baba atwana tu tondu baba wa kairitu kwa ni brother ciao na maradaririe uhoro ucio ciana cia kuirwo ni nduthi no mandi kau kamwe gakioneka Tuesday gakangi gakioneka on the same venue handu ruini na ni kurerikana ni to sexually abused na nikio ndirauga atiriri he kindu kirarutwo. Alright. Nejwe no tugoka ona ginya makiria turanie nayo thirikari honge citu ciothe cia ugitiri kuma kuri DCI kuma kuri borithi na icoka ciothe cia ugitiri nao mari habara-ini no ya ukorwo tukinina njuragano ici tondu ni ukuririka president ni eriga kumba kamiti ya andu 42 aria makorwo hi makirora maundu macio no tugukorwo tukirona o thirikari iri ha toti hindi cianjia no tukiriki uhoro wigi itumi iria iracungiriria maundu maya indie kana hena gitumi kingi kuringana na weta mutarani ungenda ukorwo ukiongerera makiria maundu-ini maya hari imwe cia itumi ni teo twagweterwo ya economic disparities thaici maundu megie economy urakora economy ni njuru mundu uyu aturite ononio maundu moru arite muiritu ugakora ndangihota kuma egaganyure icoka-ini cia mundu uyu uramu violate kana mundu uyu araingira nyumba akamuguthukira agacenjia ndangihota kwiruta hau na koguo agutwara aikarite hau nigetha ahote gukorwa giteithio na ciana ciake kuga ikora ringi muiritu ari na wira aruta ndai na kanyamu ari nako ara depend entirely na muthuri wake gitumi kiria kingi bado ni ucio twagweta wa cultural norms ugakora muiritu tondu akiragwo mutumia ni wakaga ni wakaga mucii na ta uria Diana agutwirite ati mumu wao ni aramwira nginyite haha ni kwiyumia kuga kiona ndauma thiini wa kihiko giki ri gukuoneka ate na kuria nja ona ngiko ni maundu mariku aragerera haria ni tuona tukiru kiuraruga akona reke ndeyumie nigetha ndikae gutuika mu discriminated in society tondu norms cirauga atiriri ona ndagerera maritu ndeyumiririe gitumi kiria kingi ndirona muno kirarehe maundu maya ni nyamu itagwo impunity na kwaga justice honge citu kana icoka iria cingihota kugitira mwana wa muiritu jenda ya muiritu kumana na violation iria ciri kuo urakora ati ni cirandire muno kwina poor law enforcement no gikore ona haria thini wa OB mwana wa muiritu riria a violate kana riria abiria kuharaso aigakinya ni akuragwo ugakora ndangihota ona guthie gwitetera ona riria guthie gwitetera undu ucio ndroyo tari emergency ti agency ironeka undu ti agency kuo no gikora ona riria aroirwo OB yake kana statement ciake ugakora ona honge citu cio gitiri ni marabatara makoro magitrain kana magituhe section ya mwena ati mwana wa muiritu kuri kuria angithie atuika violated gukire na gitumi kingi kinene muno makiria kiretwo mental health otoria no ngaria gweta mwana wa kahe kana muthuri mundurume ni maragerera issues nyingi muno makiria cia stress hari nyamu twitaga post traumatic stress disorders ni maundu maria marehagwo mundu agerera stress hari maundu macoka kwiyumiria no ne mundu tondu aragerera stress ni arahiwa kurakara na koguo ndangihota gwi control koguo maundu maya ma stress bado ni mararizoti muno high chances ya femicide kana kuragwo kwa atumia kana ciana cia iritu na no tuhote kumirigiriria na njira ya kuona ati ni kwakorwo na counseling centers agencies ona makanitha-ini kuria kungi guothe gukorwo ati ni kuri na section karia hari mundu angihota guthie na yarie na express na maundu macio ma muturire culture norms ati mundurume eragwo igwa ukirwo ati mwana wa kahinda ndabataire kurira koguo through that na tikuga ati akiri na ngoro ihiga ona keno mundu ena feelings koguo ni afatire kuona handu angihota ku express kana kwiyaria
undu ucio twagweta wa mental health ciana citũ kana arume aingĩ kana thĩinĩ wa family nyingĩ kwĩna problem ĩyo, na problem ĩyo ningĩ igoka ikanyita na kĩndũ kĩretwo drug abuse. Koguo nĩgetha ariganĩrwo kwa maybe ũtukũ ũmwe ariganĩrwo kĩrĩa aragerera, no anyuire chakari, anyue arĩo akome, kana akĩingĩre ngurubu-inĩ iria angĩingĩra nĩgetha ahote kũriganĩrwo maũndũ marĩa aragerera. Na koguo ũngĩrora Gĩtonga, ũngĩrora nginya system itũ ya justice ĩrĩa ĩrũagĩrĩra ihoto, rĩu tũrona nĩ maandamano marathiĩ na mbere nĩgetha thirikari ĩigue, tondũ mũndũ ũyũ ora violate kana mũndũ ũyũ ũrarehe violence, in a violent way thĩinĩ wa nyũmba, angĩona ng'ania nĩ arekĩte ũguo na nĩ tũronire ũrĩa kũrathire na mbere, nĩ gũkorwo na guoya. Koguo legal system citũ ũrakora bado ona kũu nĩ kũregerete, nĩ tuonire toguo twagweterwo kũrĩa andũ maikĩtio kware, na mũno makĩria nĩ gender ya atumia. Ũrĩa wekire ũguo tondũ nĩ twagĩcokire ona mũgĩtuonio gũkũ nyũmba-inĩ cia mohoro rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ oeirwo. Koguo ũgagĩkora gũtirĩ na guoya na ihoto cia mũndũ gũkorwo agĩtũra. Ĩyo nĩ kĩndũ very vital. No ũrakora ndĩrahota kũrũĩrĩrwo na ndĩrahota gũkinyĩrwo mũno makĩria. Ũrĩa wa violate abataire kuoerwo ikinya rĩrahota kuonania ona arĩa marabanga kana marethugunda makahota gutigana na maundu macio. Okay, ngwiciria gukinyanagiria na hau ni twakorwo tukihutiriria imwe cia itumi iria igikorwo igicungiriria maundu maya. Njikirie wa Karura wa Nyutu Mwaro no twacokereria mwena uyu, riu tuguka na ihonia tumurike thirikari, tumurike aria maratabania maundu maya mothe nigetha tuke tuinikiririe tabarira itu ya muthenya wa muthiriri kana tabarira no miamukire imwe kwa imwe o thaici turakorwo tukimimemerekia haria YouTube channel ya Inoro TV ona makiria ma mothe ona kuria mwena wa Facebook ona ku no twandikire na ndumiri ici ciothe no tuguthie na mbere na ugithoma. Wa Karura Mwaro ni wako. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambũi-nĩ mũracira wega mwaro-inĩ waku. Haha ndĩna Diana na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ona ithuĩ nĩ twakorwo tũkĩigua rũgano na nginya harĩa rwakinyire. Nĩ ngwenda njũrie atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mekoraga na ndĩrauga ũguo nĩgetha ndĩrũtinie tũtikaingĩre mũno thĩinĩ wa rũgano. Nĩ kwĩna andũ mekoraga gĩterenge-inĩ kĩu nĩgetha mũndũ ũcio one kĩhoto abatiĩ gwĩka atĩa hindi ria warwarire watwarwo thibitarĩ nĩ wacokire kuona kĩhoto gĩaku? Ni nĩ ndonire kĩhoto na ũndũ wa mbere ndebundithirie na kesi ĩyo na ndebundithĩtie na kesi nyingĩ tondũ nĩ ndĩkanyuĩrĩire. Ũndũ wa mbere wĩ survivor wagĩrĩirwo nĩ kwamba gũkira. Hĩndĩ ĩrĩa wagerera ũndũ no warie nginya warie ciugo iria ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria. So nini ndateithĩkire mũno, kanitha yakwa nĩ yani surroundire mũno na my bishop gũkorwo nĩ ekĩte psychology, nĩ ndaheirwo psychologist wa kũndwara karũgendo kau. Tondũ ũngĩtuĩka survivor wa ũndũ ona meciria maku makorwo me marwaru. Ndarĩ na psychologist na ciana ciakwa cikwa my sister nĩ ciarĩ na psychologist. Koguo nĩguo ingĩkauma thibitarĩ tũgacemania andũ ngoro ciao ciambĩte kũhang'ĩrwo. Mũndũ angĩkora nĩ agerera kaũndũ ta kau, kira na ndũgacokio kĩũria. Ndirĩ ndacemania na mũndũ wa media gũkũkunyanga tondũ nĩ waga kũmũcokeria kĩũria. Ũngĩmwĩra ndirĩ na njatha icio andũ a media nĩ professionals, tiga aya angĩ maroka thikũ ici, no arĩa me professionals ũngĩmwĩra ndirenda kwarĩrĩria ũndũ ũcio thaa ici nĩ aiganagĩra na ndagũtindagĩrĩra. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ndũkehũre. Nona wanjia kwĩhũra meciria maku manjagia gũgũcirithia, wanjia kuga ingĩrekĩte ũũ ndingĩratemangirwo, ingĩrekĩte ũũ mwana wakwa ndangĩroragirwo. Na ndĩrenda kwarĩria aciari arĩa rĩngĩ morĩtwo nĩ ciana, gũtirĩ ũndũ ũtekire ta mũciari. Ndũkehũre mũno tondũ nĩ ũgwĩkora wĩna meciria maingĩ na ciũria ũtangĩhota gwĩcokeria no sink into depression na already nĩ ũluzĩte. Koguo ingĩkwĩra ta mũciari nĩ warerire no instill values iria wagĩrĩirwo nĩ kũ-instill na kuo gũkiumĩra ũndũ. Na angĩkorwo ndũrĩ wona kĩhoto, niĩ nĩ njĩraga mũndũ ndũkanoge nĩ gwetha kĩhoto. Gwetha kĩhoto nĩ kũingĩ mũno no andũ nĩ makĩagaga. Ta rĩu niĩ ndateithirio kĩhoto gĩakwa niĩ nĩ kĩngĩorĩire tondũ ndahikĩte kũndũ kwarĩ na mbia
na gwitũ nakwo gũtirĩ mbia. Mbeca nĩ ciahũthĩkire, no nani Ngai nĩ ateithirie atĩ OC officer ũrĩa wa investigate crime ĩyo yakwa ndekĩirwo nĩ mũthuri. Ndakwĩra arĩ hands on, na Ngai agĩteithia mũthuri ũcio mandamũkĩrire ona ciringi, na akĩrehe evidence nginya igoti-inĩ, tondũ twakinyĩrĩire nginya ngĩtwarwo igoti-inĩ tondũ ndathitangĩtwo nĩ ndamũraga. Tondũ thutha-inĩ nĩ eyũragire, nĩ ndatwarwo thibitarĩ akĩyũraga, na ngĩthitangwo thutha-inĩ nĩ ndamũraga. Koguo ona ũrĩa our sister Nũngari kugaga nĩ athiaga njera, kũrĩ ona andũ nginya me njera icio matoraganire nĩ kĩhoto maimirwo, tondũ ona niĩ okorwo ndaimirwo kĩhoto ũmũthĩ ũrĩ ngĩingĩrĩra ng'ata gĩkuũ itoĩ, tondũ gwatuĩkaga nĩ niĩ ndamũragire ngĩcoka ngĩtemanga. Ndĩna nerves ndekĩrĩrwo cia plastic mũtwe, ndĩna cuma cirĩ o moko nginya ũmũthĩ ũyũ, nĩ ndathĩnjirwo nyondo. How rĩrĩa mũtumia ekora kana ona mũthuri ekora thĩinĩ wa haro na hihi mũndũ mwe nĩ akĩhana ta akua, watwĩra ũndũ wa mbere nĩ ndũkarie? Ndũkambe kwaria mũno, tondũ andũ mokaga mena mawoni ngũrani na still he andũ maretha mahĩtia, na no me mwethi mahĩtia ndamagaga. Koguo ũndũ mwega thaa icio ũkoragwo ũkire na ũconcentrate na kũhona gwaku. We warĩ na kanitha, society nĩ yakũiyũkirie, nĩ yagũteithĩrĩirie kũhona? Niĩ angĩkorwo kwĩ andũ mandamũrire nĩ andũ acio metagwo society, no he ũndũ nderutire. Society ndĩkaga kwaria, na society nĩyo twĩtaga na Gĩkũyũ kĩrĩndĩ, na gĩkĩo kwĩragwo kĩaremire nginya Musa. Ũngĩkanathikĩrĩria kĩrĩndĩ ndũgakinyũkia ikinya rĩngĩ. Magwĩta mũragani, tũramenya ndũrĩ mũragani, mahĩtia megũkĩra rĩrĩ. Nĩ ndilaga na atumia ndigwo ndĩmera mahĩtia megũkĩra kwanjia kwĩtetera acha ti niĩ anga kira. Mũthũngũ augire silence can never be misquoted. Gũtirĩ hĩndĩ ũgakira mũndũ ũgĩ atĩrĩrĩ ekugaga ũũ kana egwĩciragia ũũ. Wakira nĩ wakira, magũthi mauge atĩa nĩ mwĩtĩi mũno na tũramwarĩria agatũkirĩra. Niĩ nĩ supportaga mũno, nĩ ndwagerera ũndũ ũyũ na nĩ tũrĩ thematic ya advocacy, no nĩ njĩraga mũndũ ti hĩndĩ ciothe wagĩrĩirwo nĩ kwaria. Rĩmwe gũkira nĩ ngundi nene ĩkĩrĩte nginya ngundi ya kũhũrwo. Koguo kira na wĩtetere na gũkira, unless gũkorwo makinya marĩa mangĩ mothe marakinyũkio nĩ marenda kwario. Nĩ twaragia through andũ aingĩ, no arie through psychologist, no arie through akiri. Na nĩguo niĩ ndeithagia andũ, ona mũndũ kũngĩkorwo kesi yake ĩrarĩ hiũ atĩa na gũkũ social media, ĩkinyio gwitũ wabici-inĩ, nyambaga kũmwĩra ũndũ wa mbere, niĩ ndidilaga na andũ marapayuka na gũkũ nja. No na tũgĩ sign nĩ tũrĩ code of conduct ya mũndũ tũgĩtwara na cira waku, atĩ rĩrĩa ũkaumĩra post cira nginya tũgĩthiĩ na mbere naguo igoti-inĩ, hau nĩho ithuĩ tũtiganaga nawe. Tondũ ũgĩetha kĩhoto, ndwagĩrĩirwo gwetha kĩhoto na no ũraitũrũra ndeto na gũkũ nja no ũraitũrũra. So ũngĩkorwo nĩ wagerera ũndũ wakira, ũndũ ũrĩa ũngĩ ũmenye ũrĩa we ũgwĩ control. Self control, na nĩkĩo ngwĩciria rĩkoragwo rĩ itunda rĩa Roho Mũtheru, tondũ self control nĩ ũndũ ũremaga andũ aingĩ mũno. We control we mwene, menya atĩrĩrĩ twacemania na Wakarura ingĩmwĩra ndeto ici, tũngĩcemania na Mase ingĩmwĩra ndeto. Menya ũrĩa ũdilaga na andũ, gĩkĩro gĩkĩ kĩa andũ aya njaragia nao, gĩkĩro gĩkĩ kĩa andũ aya njaragia nao, ũmenye andũ na ũmenye ũrĩa ũrĩaragia nao. Society wamĩiga kũraihu nawe, maũndũ maku mathiaga wega. Tondũ nĩ nyonete ũkĩdili na cases cigana ũna rĩ, nĩ challenges irĩkũ ciũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aradili na cases ta icio kana akĩyethera kĩhoto? Ithuĩ kũthreatenwo, ithuĩ ta wabici nĩ tũthreatenagwo, rĩmwe nginya ona tũkĩenda gũtuĩka arata igoti, rĩmwe ũgakora nĩ tũrageria kũhũrwo tũikio nja, but ũgakora kesi iria ndilaga nacio nyingĩ kwĩna icio cia GBV na still cia atumia a ndigwa, nacio cia atumia a ndigwa ikoragwo ci gender violence, gũtunywo indo nĩ gender violence, kũhũrwo issues ici cia succession, gũthiĩ anga nĩ kũratuĩkire nĩ kũreyumĩririe mũtumia ũngĩ, family support mũtumia ũcio, kesi icio ciothe. Koguo challenge icio ũkoraga nacio rĩrĩ, tũkĩenda gũtuĩka arata igoti-inĩ twagirio, yet ĩno nĩ laini itũ ya wĩra ũrĩa tũrutaga o mũthenya.
threatening case gũthreatenwo nĩ families, gũthreatenwo nĩ andũ aya, including our widows. To nĩ ũkora amwe nĩ maingĩrĩte into relationship tondũ ngĩgiria mũndũ ũcio nĩ arathire nĩ ararĩire indo iria atigĩirwo nĩ mũthuri, nĩ amũtunya indo ciake, and yet mũndũ ũcio nĩ arenda kũmũkiria. Kwanĩkwo social media na okay, ĩyo nĩ challenge, but ithuĩ ona tũtituaga nĩ ũndũ tondũ the moment ũretha kĩhoto no mwaka kũrĩ korwo no ũrĩa ũrenda kuonania nĩ mũramũhinyĩrĩria. Then resources challenge ya resources ikoragwo inene, but nĩ tũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa andũ a wendi mwega arĩa meyumĩragia na makambuni na nginya thirikari kũnyitana na ithuĩ. Na resource gwitũ ndĩkoragwo ĩrĩ o mbeca, resource gwitũ nĩ nginya intellectual property, tondũ nĩ tũrenda mawakiri, nĩ tũrenda psychologist, koguo nĩ tũkoragwo tũkĩenda mũno intellectual property, tondũ rĩrĩa tuona wakiri nĩ twahũthĩrwo nĩ wĩra wa gũthiĩ kũrĩha wakiri. Na so nĩ tũrutithanagia na makundi ngũrani ona acio megũtwaragĩria Hello Society of Kenya nĩ partners aitũ, nĩ matũheaga kĩndũ twĩtaga pro bono services kũgerera mawakiri ao. Tareke njũrie kĩũria gĩkĩ, kũrĩ ciana iria korwo cikĩonera ngũĩ, hihi ũkĩona mamu wanyu akĩũragwo kana ũkĩona baba wanyu akĩũragwo kana gacagaca-inĩ ha ngũĩ ũmwe akĩhurũka, nĩ igeragĩra moritũ? Ciana nĩ iriganagĩra mũno, na nĩ njĩraga andũ gũtirĩ tũmĩtaga long lasting impact, kĩũndũ kĩrĩa kĩingĩraga thĩinĩ wa ciana. Psychology yugaga mwana ũcio akoragwo na long lasting impact, na nĩ ũkoraga rĩngĩ thutha-inĩ tweragwo kĩrathi na ngĩcoka ngĩona out of experience atĩ mwana ũyũ no ũkore nginya mwana ũyũ tondũ onire kwao nĩ haro, baba wao oka akahũra mamu wao akĩmũragia nĩkĩ wĩkire gũkaumĩra haro. Mwana ũcio korwo nĩ mwana wa kahĩĩ ũkoraga athiĩ mũthenya ũrĩa akahikania kana aingĩre wendo-inĩ amenyaga njĩra njega ya gũsort out maũndũ nĩ haro. Right, tukamba kunyitira hau ndakorwo ngirwo Boni Thuku kuma kure mwena wa Kirinyaga, onake ena woni na niwe turakorwo tukenda kunyitania nake kwa ndagika ino. Boni Thuku kure mwena wa Kirinyaga. Ngatho mwena wa studio gakwamukira wega ku county-ini ya Kirinyaga na muno makiria tauni-ini ya Kiruguya kuria tuhurite kambi nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti, tukorwo tukiigua uge wa maundu maria makoretwo kuo na makiria ndereti-ini ya muthenya wa umuthi igimainie na bara cia kimucii na njuragano iria ikoretwo igithie na mbere guku bururi-ini. Na tondu nie ndingihota gwithirania maundu maya na njira nene, tunyitanire na umwe wa mutungatiri wa kanitha-ini umwe ku county-ini ya Kirinyaga, nake uko agitambũrũkia tutariria twire kuringana nake bara cia kimucii na njuragano ikinyete kuna ringi bururi ugikorwo gwikatia nigetha tunine ndeto ici. Karibu hapa, twanjiririe maritwa no twire kukoretwo na bara cia kimucii na njira nene muno gacũngĩrĩria njuragano gũgwĩkwatia bururi-ini. Maritwa makwa njĩtagwo Reverend Keremi wa People's Church Kiruguya, na bara ikoretwo ikuo mĩciĩ-inĩ nginya imwe irwagwo na andũ makaga nginya kuga mbu, amwe nginyagia marwaga na ibanga. Ta he andũ ndathiĩte kuona ngĩkora family maroraga indo ciothe nyũmba, nĩguo ndamathaithire mahingũrĩre nyũmba. Mũthee akĩnjĩra akoma na kĩbanga kĩaba piro-inĩ, na kaũndũ kamwe wagĩrĩrwo nĩ gwĩka nĩketha maũndũ maya matuĩke ma gũthira. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkia ũguo marauga. Rĩu ũngĩigua mũndũ akwĩra nĩ arahũrwo, ona akorwo nĩ mũndũ mũrũme nĩ ahũragwo nĩ mũtumia wake, wambe ũmwĩtĩkie ũguo arauga nĩ akaragio bara. Believe in that person ona akorwo nĩ mũtumia, na no wega kũmenya wabata kũigua gũkiugwo mbu na rĩngĩ nĩ mũndũ arauga no nĩ wararwa, ukamba ũgĩtĩkia ũguo wathiĩ makwĩra nĩ mararwa ona akorwo ndũrona mũndũ mũtibangi. Number 2, mathikĩrĩrie wega ũtekũmatuĩra cira, tondu ndona andũ makĩrũa kĩroko kĩa ũmũthĩ na ũndũ ũmwe nĩ kwaga kũmatuĩra cira, mararũĩra ndũĩ tondu mararũa tondu nĩ magĩte mũndũ angĩmathikĩrĩria. Ngai no oke rĩu mbara cia kĩmucii bwana Boni cironeka mũno makĩria nĩ tondu wa thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ. Ũgakora thĩna mũthuri athire athũkũma agakũrehe kĩndũ mũciĩ, nake mũtumia nĩ ũndũ wa ng'aragu rĩngĩ nĩ athire ombo na kũu nja, mũthuri amenya mũtumia wake nĩ mũmbe akĩigua ruo, nĩkĩo mbara cia kĩmucii ironeka. Tũgwĩka atĩa nĩgetha maũndũ maya mathire? Ũndũ ũrĩa tũngĩka Mr. Boni nĩgetha mbara cia kĩmucii ithire mũno, no tũhoire Ngai atũhe wendo
wendani ucoke tondu hindi ria aguka ni ahota ta guka wakwa ari na atumia 3 na mendaine muno atumia acio no riu tondu ni undu wa selfish mutumia ndarenda gukwona urugamite na muitumia ungi na muiretu ungi ri kana muthuri kana mutumia nani ndona ni ararirwo ni mwana kiongi ngaigwa ruo kwa hivyo kira tukubatara ni twendane muno makire bwana Boni andu aingi me kihiko-ini na magakorwo matire na kiria na respect akora mutumia ndarenda kuhe muthuri wake gitio maybe ni undu wa information iria arafidwo muno ni arata na andu aja so most of them they are taking maroya no jugire maroya ukaheo advice na aja wita mutumia ugoka kumi practice gwaku nyumba of which ndingi ukona hanini andu ni makoretwo matagukiraniriria ta hau kabere uhoro wa gukiraniriria ni ubataire ukorwo wonekanite muno thiini wa micii itu andu matuike a gukiraniriria tondu ningiona Jehova ri ugite ona mehia manyu matunite ta gakaraku ningamurekera koguo ni ithuria wahitiria mundu no ri ongi tutuike a kurekanira ningi na gukiraniriria nĩ ngatho oguo arĩkia kũigua nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩmwe kaunti iria ikoragwo na mbara cia kĩmũciĩ atungatĩri magĩkorwo magĩtarĩria ũrĩa bũrũri ũyũ ũkoragwo ũkĩnyitwo mbaru na aikari kaunti ĩno makauga atĩ nĩ andũ mangĩtĩkĩra kwaranĩria gũkiranĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa magĩkorwo makĩnina thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo makĩria mbara-inĩ cia kĩmũciĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ngĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku na uge ũcio wa aikari a Kirinyaga nĩguo tũkwamba kũhũmũka naguo ĩndĩ no tũgũcoka tũcokereria tũgathiĩ kũraya. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ njũragano iria cikoretwo ci bũrũri-inĩ witũ wa Kenya imwe cia gĩbamĩrĩ na imwe ũgakora nĩ ciana cia airĩtu marakorwo makĩũragwo. Tuma na Diana na nowe tukĩ nake haha kũrĩ haha ha ciana hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩu kĩahanĩka rĩ ũhoro wĩgiĩ ciana nĩ ciroragwo meciria mao ciana itiroragwo muno kwe assumption atiriri ati ciana ni ikuhona ciana itira understand thikũ ici nyonete nginya kana kanini muno nona nginya mwana wa mwaka ũmwe even maybe psychologist not wirwo wega kana mwana wa munini muno ni affectagwo ni maundu but nginya mwana wa mwaka ũmwe wonaga mugikaniria moko mukirumana ni understandaga maundu so tutiagirwo ku ignore ciana no undu ria njui ni ati cases ciothe cia gender based violence including bereavement ona gukwirwo ciana ciagirwo gukorwo ci part of the process mugithie gathabari mwana ndagatigwo thutha ona hanini tondu ni ma affectagwo ni ndonire na my case ciana ni cianjagia nginya kwithiera kioro utuko like bedwetting mwana agethugumira ukanjia kuhura mwana niki athugumirio riri we mwana munene impact tarukana gakwa kanini to kare pre-unit mwana ucio miaka mingi muno twakomaga nake anyitite fiu na ngeiguire tukanyamu nona nginya uria te tuge ni karuhuho kana rege nurigani kuhinga disha bedroom kugia na karuhuho kuhurutane ndakwira mwana ucio ekurira nginya gukie koguo ni gukorwo na impact nene muno na he undu andu makoragwo makiregana naguo na ni njeraga andu angikorwo he undu wagirwo gukorwo number 1 prioritized bũrũri uyu kindu gitagwo counseling services gutire kindu kia goro na kia fata ta kuhuthira andu aria metagwo psychologists ni from my experience how niho ndacokeire thukuru na nge decide gwika psychology na ndiekaga ni undu wa mundu ungi actually ni di practiceaga ni ndekaga ni undu wa nie na ciana ciakwa na menye guikarania na andu aria me hakuhe nani tondu ni very important gukorwo ona ko guthi ubeke just as a short course ni very important actually ndakinyire muthenya ungi he andu ma propose aga andu maigire NYS or the bũrũri uyu anga youth ke the other thing ige propose bũrũri uyu e prioritize ni either psychology ikorwo in a upper hand in the institutions of higher learning kana ona kuma ciana cikindu ta high school maundu mangi ciana nona kuma ciana haria baranginyo cie nini
cukuru nĩ kũ-introduce maũndũ maya andũ nĩ malan interaction nona gĩthomo ta gĩkĩ kĩa social studies twari ũhoro wa mĩciĩ hau tokũragia kugaga atĩ what is nuclear family, father, mother, children, ũhoro ũgathira nĩ tũmenye nginya ũrĩa andũ aya maikaranagia nĩguo ciana cianjie gũkũra ikĩmenyaga hau niho ciana my first course yarĩ teaching na ndakwĩra ndĩ hau ngĩbundithia mwana nĩ okaga na agakwĩra gwitũ kũrahanaga ũũ mũciĩ nĩ tũgũtũma ciana ici ihingũke na cianjie kũmenya the best way to sort out issues thĩinĩ wa family. Mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩrwo nĩ mwendwa wake na akuĩrwo gĩkuũ kĩa mwendwa wake kwĩyũraga mwendwa wake hihi mũmaharo-inĩ agũthwo nĩ challenges irĩkũ ũcio watigwo akoragwo akĩgerera? Challenge ya mbere we nĩwe ũkoragwo wĩ first suspect na nĩwe weyũraga. Niĩ ona ndĩmũtemange ũguo wothe ndarĩ suspect ya mbere na nĩ niĩ ndathitangĩtwo koguo ũmenyage hĩndĩ ciothe na nĩkĩo njĩraga andũ ũngĩikarania na mũndũ na wĩigue mĩario ũrĩa araria ona angĩkauga nĩ arenda kwĩyũraga tiga gũ take joke make sure nĩ wathi borithi no report no rikane no reportete no goka kwa investigate angĩkeyũraga mwenake but nĩ important ũkorwo nĩ wamĩkire still andũ matimĩkaga use ya borithi tũteng'eraga borithi kweha he maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo na nĩkĩo ibuku rĩa borithi andũ aingĩ moĩ OB no matiũĩ rĩrĩ kiugo OB kĩminĩte atĩa. OB nĩ occurrence book atĩ ũndũ wothe waumĩra wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ibuku-inĩ rĩu no ithuĩ tũtekaga nĩ ndahũrwo nĩ kũroraganirwo but kũrarĩ na maũndũ ũragĩrĩirwo gũkorwo ũripotete before that. Koguo institution ya borithi onayo nĩ institution ĩmwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩhũthĩra na borithi aitũ nao nĩ tũmaragĩria tũkamera na tuoka tiga kwĩraga mũndũ thaa ciothe ciũriku hapa jana eduma haha kĩroko kana nĩ mũndũrũme wathi kũ report he mũndũrũme wanoka kũ report ndĩ handũ police station ambire gũthekererwo ndaiguire ũru nginya ngingĩrĩra kesi ona ndĩarĩ yakwa atĩ ũkũhũragwo ũrorete nakũ ũgũikarĩte atĩa na mũthuri oka kũ report nĩguo kũmenyeke atĩrĩrĩ at least ingĩka ũndũ mũũru haha na ndiũgagĩrĩrwo gwĩka ũndũ mũũru ingĩka ũndũ mũũru haha ona inyuĩ nĩ inyuĩ mũkorwo mbere ũka kũnyita no oka kwĩgita oka kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩtang'ania mũtumia wakwa njĩkire oya ikinya ta borithi mũke mũmwarĩrie tondũ onaga tarĩ na bata wa kuma kĩhiko-inĩ tondũ nona atumia maita maingĩ tũmĩka decision na mũndũ akehera mũndũrũme nĩ njũĩ nĩ process ndaihu mũno angĩka make that decision. Koguo borithi onao makorwo mena kwamũkĩra andũ na kũmarĩria na njĩra ya mabacĩrĩire na nĩ ndona nĩ kũrathi gũcenjetie ti torĩa twageragia kũng'ang'ana tene right now maũndũ nĩ maracenjia borithi psychology and mũndũ ũngĩ still ũtagatigana thutha nĩ wakiri andũ acio marutaga wĩra like nĩ tuga nĩ ta intertwined kuma borithi no mwaka ũkorwo na psychologist mũrathi na karũgendo na maybe nĩ ũkanindi wakili na hau kĩhoto nĩ kĩonekanaga na othe nĩ ndĩmeraga andũ aya othe ningĩ no mwaka tũwaka hamwe victim haha gatagatĩ kĩhoto gĩtikanore. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ njũĩ harĩ andũ matwĩrorera hihi mũtumia wakuĩrĩirwo aratumio indo ciake kana mũthuri wĩ kĩhiko-inĩ arahũrwo kana mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ hihi mangĩkorwo makĩenda kwaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe ciugo cia mũico nĩgetha ngorwo ngĩkĩmwara kũrĩ gĩtonga wa Wambũi. Ciugo ciakwa cia mũico nĩ kũmera atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ twombirwo nĩ Ngai tũikaranie gũkũ mũhuro wa riũa na tũikaranie na thayũ no ũngĩenda kwaranĩria naniĩ ngũheana namba cia wabici namba itũ nĩ 0702 577 477 kana 0789 577 476 na arĩa mangĩenda gũthoma rũgano rwakwa ruothe nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩtagwo Scars of Honor nĩ njarĩrĩirie ũhoro wa haro ĩrĩa ndagereire kĩhiko-inĩ nginya harĩa ndanjĩrĩirie kĩũngano kĩrĩa ndutaga wĩra nakĩo. Alright, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũtũcerera na gũtũhe ũgĩ ũcio ndikana Gĩtonga nĩ amaka maũndũ marĩa makoragwo hiko-inĩ ngũkorwo ngĩikia mwaro kũrĩ Gĩtonga wa Wambũi kwa ihinda rĩrĩ. Gĩtonga mwaro nĩ waku. Cia mwanya muno makeria niyo akarura ndina maka no ni ndohiga ona makeria na ni njoi ona Diana akiuma hau ibuku riu ni akundigera nigetha thie na mbere ona kwinora ona muno makeria na mweno tutire na matha moko ugo mathirite na koguo ngwenda tuhutiririe hi mamwe maundu maria macoka kuhanika thutha ucio oro hamwe na ihonia cia thina uyu. Okay, thank you muno makeria
Hĩndĩ ĩrĩa femicide kana njũragano thĩinĩ wa ihiko ciahanĩka nĩ kũrĩ maumĩrĩra marĩa makoragwo kuo. Riumĩrĩra rĩa mbere nĩ gũtio tũũro na andũ magaitigwo magĩcakaya, andũ a family, na gwakorwo na kĩgirĩko kĩnene mũno makĩria tondũ nĩ innocent soul yora kana nĩ muoyo ũtarĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ. Nĩ gũkĩrĩ na nyamũ ciĩtagwo psychological trauma o torĩa ngũgwetete hau mbere. Psychological trauma ici ũkoraga mũndũ nĩ etigĩra kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko in future, ũgakorwo na ciana o ta ũguo Diana atũgwetera, ona mwana ũcio ũgakorwo no tũro wake nĩ decide ndakahika kana ndakahikania. Nĩ gũkĩrĩ na guoya na insecurity ĩrĩ igũrũ mũno, ũgakora mũtumia hihi ũrĩa ũgereire thĩinĩ wa violence cia mũthemba ta ũyũ akagerio nĩ mũndũrũme, ndarĩ na movement, ndarĩ na freedom ya kũmove, kana ũgakora ndarĩ na hinya ũcio wa kũrũgama mbere ya andũ na kwaria tondũ ena guoya. Ningĩ guoya ũkarehe kĩhuhũkanio kĩa anxiety thĩinĩ wake, hingo ciothe no kũhahũka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgagĩkora kũrĩ na stigma na social isolation. Nĩ kuga atĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ agerire mathĩna maya, andũ matirahota kwĩrewa, ũgagĩkora nĩ aheo stigma, nĩ atiganĩrio nĩ andũ arĩa angĩ, aroneka tarĩ nĩ waremirwo nĩ kũmĩria kĩhiko gĩaku. O ta ũguo wakĩigua atĩ nginya police station ũgakora nĩ kwĩna bullying. Ũkorio sasa tena hebu tuambie ta twĩre ũkũhũragwo ikarĩte atĩa. Ũgakora bullying ya mũthemba ta ũcio na mũndũ rĩu no aisolated. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgagĩkora gũtirĩ na trust thĩinĩ wa legal system. Kũrĩa ũramenya ũngĩthiĩ wethe ũteithio waku, agĩkorwo ũrathiĩ ũkaburwo kana kwa mũhano ũrathiĩ igoti-inĩ ũgagĩkora process nĩ yatake too long ĩtarĩ yahanĩka. Diana atuĩkĩte bullied, agatuĩka rĩu we mwenyewe bado nĩwe suspect. Koguo bado nĩ acokeirio GBV bado. Koguo ena kĩhoto na gĩa kũapiru. Aya bado ona nĩ mwadwarĩte mũga victimize. Koguo ũgagĩkora ũndũ ta ũcio ũgagĩkora nĩ ũndũ mũnene. Ningĩ ũgakora economic consequences ciĩkuo. Ũgakora nĩ kwagĩa na tendency ya thĩna no maharĩa igũrũ no ikũrũka. Tondũ mũtumia ũyũ tokorwo nĩwe ũrakĩhũnagia ciana, nĩ wararehaga ngima metha-inĩ, na rĩu kumagia hau ndangĩkĩhota family ndĩngĩhota kuona gĩa kũrĩa. Tauni mostly kũrĩa ngoragwo ngĩruta wĩra nĩ kũrĩa slums cia Korogosho na Mathare. Ũgakora mostly cases icio ciĩkuo mũno na ciana nyingĩ ũrakora nĩ ciatuĩka nĩ ciathiĩ thĩinĩ wa street. Koguo throughout the cycle ya ciana icio thĩna nĩ wetangatha. Ũgagĩkora ningĩ nĩ kwagĩa na thĩna wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ wathofika. Tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ gĩtonga ngũkwĩra wambagia na meciria. Aiko mũndũ ũyũ nĩ victimized kana nĩ ageretie kũragwo kana kagera violence. Koguo ũgakora meciria make nĩ matuĩka stable. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩathĩrĩria nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria effect ta ici ciothe nĩ andũ mamenye na mavalue institution ya marriage. Kĩhiko ti mũndũ wambĩtie. Actually harĩ institution iria ciothe ciambĩtie thĩinĩ wa thĩ, kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ kĩhiko, harĩa Ngai ombire mũtumia na mũndũrũme, amombire marĩ ikuo makorwo magĩteithania, ti atĩ ndĩ superior kana we inferior. Koguo na njĩra ĩyo no tũkĩgerie gũtara ona eroreri aitũ atĩ nĩ ũndũ wa ku-avoid mathĩna ta maya, gũtigĩra ciana cianyu mathĩna, ona gũtũra na mathĩna inyuĩ enyewe. Ũkoraga mũndũ nĩ athiĩ gũcaba njera-inĩ, nĩ twambe tũheshimu kĩhiko na njĩra ya kũrehe wendo na wohanĩri. Alright. Mheshimiwa nĩ twaria mũno makĩria mathaa macio merĩ. Rĩu harĩ mũndũ ũroria arĩa magũtwĩroragĩra, rĩu kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Twĩke atĩa nĩgetha njũragano ithire? Wa mbere rĩ, nona maũndũ macio mothe twaria ũrĩa makuaga nĩ mũtumia. Na rĩu ndiũĩ mũtumia egũteithio nũ. Mwana ũragirwo nĩ wao, mũtumia nĩ akuaga ruo mũno. Tondũ ndirikanaga ona kamwana kau kono gegakuo baba wanjĩrire rĩu ndenda kwambata tondũ ndiũĩ mamu wa weha. Koguo nĩ araherewa the pain ũrĩa ũkuaga mũno nũ nĩ mũtumia. Koguo atumia twĩna thĩna na twĩna ruo. Na wa mbere niĩ njuge atĩrĩ tũtirĩ na mũrori. Tũtirĩ na mũrori. Nĩ wega mũtumia wĩrore. Ũrĩa ũragwĩta
yani ndukehoke mundu muno tondu andu aya marakiuraga na ito arume na no muhaka agikorwo tagikorwo guthiite kundu wacemania na muraganiri aingi muracemania na mundu muraria ki muraria wega thirikari nayo ri twokirire tene muno guthurana aikwenda gucokeria aikaria kia bunga tondu ndarugamite na ngiuka namba 2 na makihe kura nyingi muno makiria ngiri kura 200 ni muheaga hinya wa kuruta wira na ni twathurire president ucio wi giti-ini na tugithura atongoria na kwina atongoria nginya atumia ni tukwenda kuigua riu mugambo wanyu na hinya wanyu otho ria riu wagirire gwikira hinya muno ni president to niwe baba witu andu ayo othe makuite tuturatwiragwo the matter is with the DCI. The matter is with the DCI. Family onekero ndikari horo riku. Atiru mutikari horo ucio na social media, ona media twina horo ucio ni atia thirikari ikite. Tuonie mundu umwe munyitite. Nyere mutumia aretirwo ni ex husband wake. Arathire mutumia sigura ciro urarora gatwana twake. Araikirio irima ria mai. Mundu ucio kurerikana ti munyite. Niki gietereirwo ni amanyititwo ciana iria cia ororua twiri tututwa ororua primary school twakuirwo ni nduthi na nduthi one onirwo ni andu riu thirikari reke tugie atiri kana nio maragituneana tondu riri mutaragitugitira utiri ugitiri ithui turona o muthenya daraceye iharia ruiru akuragirwo andu igana arume igana moetwo hau atumia igana na gutire kinya rikinyetwo gutire arrest ginya hatu kinyete president please umakirori iguru tutetere tatumia atumia na nio makunyitete muno nio magukuire muno nio maguthurire ona giko maugaga yanaigirwo buniaka ndihonaga ni twehoya fiu president etekera riu gututetera tondu riu tutigwitura tutigwikara tukiganaga ngano cia andu moragirwo na watongoria itu riu turutire iwira ni mwa impeachire Gachagua na mugikiuga ni mukabira riu Gachagua wa Munyoro ni tutige kurio ithu turathikwo niki akuiria gututetera aure thoka marigiti ndekamomorwo akiuga tuguitherio tax na akiuga manyumba matige kumomorerwo nikio turugamite no cio watuteteire riu koguo ri inyo mutigitwo thirikari-ini ri na ni kwagire deputy ungireke tutiri kuigua ndeto cia Gachagua turutire iwira na mwambiririe na gututetera reke tutige kurira ringi Nijui tondu ni marematu ni maigua na ni magutwirolagira na nijui ni magokorwo magikinyaniria maundu macio mothe twaririria nigetha tukorwo tukinina na kuhukia njuragano ici kaimana muno makiria na mwecimiwa ni wageithio ni ndagitari Jane Kiruthi njira ni akenagio ni wira waku mwega thengio muno ndageithia twikirire gaturumo hau one tuma na governor waiti tungiuka ni aheire ngeithi followers aitwa Facebook Akarura wa Nyuto akwa Evangelist Masenungari othe matwiroreire na ni mekundumite ngeithi mageithike nijui no turitana ringi tuthio na mbere na kwariria ndereti ino ginya riria tugakorwo tukiona ati ginyagia riu maundu maya ni mahuka kaimana Wakarura oguo wakiona giathe kiuma giuke na nijui ni twaririria maundu maingi muno makiria na nie ndirathie ngiuhigaga o kahora na nijui riu na ndathoma ibuku riria to nijui ni ngutigirwo maundu ni makwagira muno makiria kuri inyuothe mwatwirorera na kuri ariathe makinyaniria mutamburuko uyu wa uge waku ni ngatho cia mwanya muno makiria ni ria kwajiteka gitonga wa wabo ni nanie geteka Wakarura wa Nyuto ni ngatho ni kunyitanira hamwe na ithwe na riu tugukorwo tugutigira mwaro wa bui wa macari nigetha tumenyithie uria bururi wa ikaire.